Bwana asifiwe. Rekei tũcokerie Ngai ngatho kana tũmũhoe nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ atwĩtĩkĩria gũka. Baba, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambarania, nĩ twakũnenehia nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria gũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai, ona gũtũnengera kĩgongona gĩaku mũthamaki mwega, nĩgetha tũkorwo thĩinĩ wakĩo Ngai. Ũndũ ũcio tũtiraũkua o ũguo. Ĩtĩkĩra kwĩgocithia, ĩtĩkĩra gwĩtĩithia, ĩtĩkĩra kwambarario nĩ ithuĩ mũthamaki mwega. Haya magongona maitũ mothe marĩa tũkũruta rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nacio ngumo na ũgoci na gĩtĩo igũcokerere rĩrĩa tũriuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũkenetio nĩ ithuĩ. Rathima ũmwe witũ kũingĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, nacio ngumo na ũgoci na gĩtĩo nĩ ciaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesu twaheo ningĩ twacokia ngatho, amen. Tũkũina rwĩmbo rwa namba 323, ũtheri wa karĩma-inĩ. Ciugo cia gũtũtongoria tũrũgamĩte o ũguo: hoyai nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Hoyai nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Praise team. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agoocwo. Amen. Tupige makofi. Nĩngwario. Tugoce Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi wake na ũnene wake na mawĩko make manene marĩa atwĩkĩire. Nĩma tuna sababu ya kumshukuru Mungu asubuhi hii. Lord, we have come that you may listen to us this morning. We are so grateful to you for sustaining our lives. Thank you, Jesus. Oh, nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani. Nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani. Nĩ twakũgoca Ngai. Nĩ twakũgoca Mwathani, nĩ twakũgoca, nĩ twakũgoca Mwathani. Nĩ twakũgoca Jesũ. Nĩ twakũgoca Mwathani, nĩ twakũgoca, nĩ twakũgoca Mwathani. Twakwinamĩrĩra Ngai. Twakwinamĩrĩra Ngai, twakwinamĩrĩra, twakwinamĩrĩra Ngai. Twakwinamĩrĩra. Twakwinamĩrĩra Ngai, twakwinamĩrĩra, twakwinamĩrĩra Ngai. Nĩ twakũgoca Ngai. Nĩ twakũgoca Mwathani, nĩ twakũgoca, nĩ twakũgoca Mwathani. Nĩ twakũgoca Ngai. Nĩ twakũgoca Mwathani, nĩ twakũgoca, nĩ twakũgoca Mwathani. Nĩ twakũgoca Mwathani. O ũguo tũrĩ ũguo nyũmba-inĩ yaku Mwathani, jinsi tulivyo Bwana, tazama mioyo yetu tumeifungua kwako. O Bwana, hebu na ukatukuka. Asante Yesu kwa ukuu wako. Mawĩko maku we Ngai nĩ magegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkaga o magegania na ndũndĩhagio nake. Nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe. Mawĩko, mawĩko maku we nĩ Nĩ tondũ wĩ Ngai mahinda mothe. Ona maya wĩ Ngai, ona marĩa tumĩte ũkoretwo ũrĩ o Ngai, ona marĩa tũrathiĩ nowe Ngai. Nĩguo twoka gũkwĩra Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, we mũnene ma, we mũiyũre nĩ thama, we mwene thĩ na igũrũ, nĩ amu nĩwe wombire ciothe. Nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia Mwathani, tondũ wombire indo iria ciothe irĩ thĩ ĩno Ngai ona igũrũ, na ũkĩũmba mũndũ arĩ mũhiano waku nĩgetha akũgocithagie. Ĩĩ wa Mwathani, twagĩũka gũkwĩra wĩ mwega. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhanania nawe. Na rĩu Baba, tũroka gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha na kĩa ũnene, tũkiuga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, ona gũtikagĩa we ũikarĩire gĩtĩ gĩaku matu-inĩ, o kĩu kĩa ũnene na kĩa ũthingu, ũgakinyithia magũrũ maku gũkũ thĩ Mwathani, ũgĩathana na ũgĩtũrekereria tha ciaku Ngai, nĩcio tũkinyirie haha nacio. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, Ngai wa Isiraeli. Maũndũ marĩa wĩkaga gũtirĩ ũngĩmeka, nĩwe ũtwĩkĩte ũũ Mwathani. Thengio Ngai, ngoro citũ nĩ ikwambarara na kũrĩ we Mwathani, gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, na tũkauga tu gũtirĩ ũngĩ tiga we. Ũiyũirwo nĩ hinya, ũhoti ona ũnene. Mũrĩithi mwega nĩwe twatĩĩa, ũtũrĩithĩtie ma kinya mahinda maya Mwathani, ũtuohorete tu kuma ũkombo-inĩ Mwathani, na ũndũ wa gũtũhe Jesu Kristo mũrũguo nĩgetha atũkuĩre mũtharaba-inĩ na mehia maitũ akue. Nĩ twagĩgũtĩĩa Mwathani, tũgoka mbere yaku Jehova kuga tu nĩ wagĩrĩire, na nĩkĩo tũkumbũra mehia maitũ rũcinĩ rwega. Nĩ tũraumbũra mothe Mwathani, twĩkĩte tũkĩmenyaga na tũtakũmenya Mwathani. Tũrĩ andũ ahũthũ arĩa wombire Mwathani, no ĩndĩ tũrehoka hinya waku rĩngĩ, tũrehoka tha ciaku rĩngĩ ihinda rĩrĩ na gũthiĩ na mbere, tũgĩkũria tu Mwathani wĩtĩkĩre gũtũrora na ritho rĩa tha, tũkiumbũra mehia maitũ Mwathani. Ngũria kanitha thiĩ mbere ya Ngai, yumbũra mehia maitũ mothe mothe mothe. Aria na Ngai nĩ tondũ nĩ atũthikĩrĩirie, nĩ atũcereire. Mwĩra tu nĩ tũhĩtĩtie, mwĩra tu nĩ tũhĩtĩtie igũrũ na thĩ, tũkehia mehia moru mũno marĩ magigi. Kũrĩ na njũragano, kũrĩ na ũiru, kũrĩ na muku, kũrĩ Mwathani na gũcokania thutha, nĩ tondũ ngoro citũ ihana ngoro icio wambire, no ĩndĩ nĩwe ciĩkagĩra hinya. Thengio Ngai, tondũ ũtũũraga tene na tene. Nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ twaumbũra mehia maitũ, twauga we ũtũũraga tene na tene ũtuohere Ngai. Nĩ tũcereire ũgakora Mwathani tũhana tũtangĩhota gwĩka maũndũ ma ũtugi, no ĩndĩ ũtugi waku nĩguo twahoya rũcinĩ rwega ũtũkinyĩrie Mwathani, nĩgetha tũcoke kwaga kwĩhia. Tũtherie tu na thakame ya Jesu, nĩgetha twĩtanio nawe Mwathani. Bũrũri wĩna mehia, mĩciĩ-inĩ twĩna mehia, individually twĩna mehia Mwathani. Nĩ twĩkĩte ũru Mwathani, tuonete andũ makĩũraga na magaita thakame, naguo Mwathani ũhoro ũcio ũgagũkinyĩra wĩ matu-inĩ, ũkarakario nĩguo. Twĩkĩte maũndũ moru ma kũiya, twĩkĩte maũndũ moru ma ũtharia, twĩkĩte maũndũ moru Mwathani ma kũira mũndũ na ũrĩa ũngĩ, twĩkĩte maũndũ moru ma kũruma thamaki, twĩkĩte maũndũ moru ma gũkũhũgũkĩra na kwĩra na kwaga gũkũigua na gũkũremera Mwathani. Na ĩndĩ nĩ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũtuĩke wa gũtũtirĩra gĩthithi na tuohere mehia Mwathani. Twĩtanio rĩngĩ nawe Mwathani, nĩ tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ ma, wĩhokeku waku ũgagĩkĩhokeka mũno rĩu, nĩ tondũ nĩwe twĩrĩgĩrĩire Mwathani. Tũtherie kũna, reke Mwathani ũtũcenjie tũhane magongona marĩ muoyo mangĩtĩkĩrĩka mbere yaku Mwathani. Tũgĩkũrutĩra igongona rĩa ngatho, amũkĩra tu Mwathani. Tũnyihĩte mũno Mwathani nĩ ũndũ wa mehia. Twahoya ũtherie bũrũri witũ na ũthambie na thakame, kũrĩa Mwathani ũkorete tũikarĩte ta andũ ta arĩa mareĩra tu. Ũitũcokanĩrĩrie ngoro na meciria Mwathani. Nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ twagũtĩa Mwathani tondũ wĩ mwĩhokeku. Oi, nĩ tũkũina Mwathani tondũ ũtũũro waku witũ ũrĩ moko-inĩ maku Ngai, atĩ nĩ tũrakuĩte nĩ ũndũ wa mehia, no ĩndĩ ũratũkuĩrĩra Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩa Mwathani. Rĩrĩa ndakuĩte nĩ ũndũ wa mehia, ngĩaga mũndiũkia, Jesu we. Mũtharaba. Twerirĩria gũikara hau mũtharaba-inĩ wa Jesu, meciria maitũ marorete ho, hinya witũ wothe twerekeirie ho, makĩria hinya ũrĩa ũtũhete ũtũteithie gũkwenda mũno. Tũrenda kwĩrekereria kũrĩ we werũ Mwathani, nĩ mahinda merũ tũrahoya, tondũ ũratwĩrire nĩ ũroka gwĩka maũndũ merũ, tũriganĩrwo nĩ marĩa ma tene. Gĩtũcenjie rĩu Mwathani, ũtũtue athingu nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai. Twĩtanio nawe Ngai, tũthuthurie kũna Mwathani, ũrute marĩa mothe maragiria twĩtanio nawe, namo nĩ mehia Mwathani, macio nĩmo tũkũrĩrĩra mũno rũcinĩ rwega. Tũkire kwĩrira tu na gũkwĩra we nĩwe Ngai wĩna hinya igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ yothe Mwathani. Twerekereria harĩ we Ngai, nĩ twagĩcokia ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa manene na makũgegania twĩkĩte. Woi ũtũhete muoyo, ũgatũhe irio cia kũrĩa, ũgatũhe nguo cia gwĩkĩra ona gwa gũikara Mwathani. Na rĩu Mwathani ũgatuongerera roho waku mũtheru atũrĩithagia. Kaĩ ũrĩ wa magegania atĩa Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe Ithe witũ mahinda maya, ũgatũhe Ngai Ithe witũ mahinda ma gũka nyũmba-inĩ yaku. Twacokia ngatho nĩ maũndũ mothe ũtwĩkĩire mega, ũgatũhe ithio Mwathani ona ũgatũkĩrĩrĩria. Rĩu twahoya ũthiĩ na mbere na kũrathima Ithe witũ mĩgũnda itũ, o kũrĩa Jehova uragia mbura irio ikamera, ikarĩo nĩ ciũmbe ciothe ciĩ muoyo, nacio iraitĩka gũkũgoca na gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, nĩ tondũ hũni nĩ ũtũhete Mwathani. Gĩtũhe ona wathĩki ũi Mwathani, tondũ tũkwenda gũgwathĩkagĩra. Nĩ twacokia ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa family citũ, nĩ twacokia ngatho Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe kũrĩa tumĩte Mwathani. O mũndũ wothe harĩ harĩa aciarĩirwo Ngai wa kĩrĩkanĩro, kũrĩa andũ metainio nao Mwathani, ũgacoka ũkoya athuri na atumia Mwathani makambĩrĩria mĩciĩ harĩa ũrĩa gĩtina kĩa kanitha waku Jehova, na nĩkĩo twagĩũka mbere yaku Ngai. Na rĩu Baba Ithe witũ wa matu-inĩ, tũthikĩrĩrie tũgĩgũthaitha. Na rĩu ngũria kanitha o mũndũ ahoere family, tondũ nĩkĩo gĩtina gĩa kanitha, tondũ nĩho Mwathani ambagĩrĩria gũtũrathima o kĩhumo na kũrĩa guothe mũndũ atũraga. Nĩ twagũtĩa Mwathani nĩ tondũ Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twahoya kanitha nĩ ũria Mwathani atuĩke wa gũtũcokanĩrĩria, atĩ family citũ igĩe na mĩri mĩrũmu, ona tũcoke kũgĩa na wendo ona thayũ ũrĩa umaga kwa Ngai matu-inĩ. Ngai mwega na mũtugi, we nĩwe mũheani wa thayũ, we nĩwe ũheanaga hinya Jehova, we nĩwe ũheanaga indo cia gũtheremia andũ aku. Twakĩririkana family citũ Mwathani, nĩ tondũ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ tũrenda gũcuka ngoma, atĩ arenda gũtharagania mĩciĩ itũ Mwathani. Ona ithuĩ nĩ tũkwĩhĩrĩirio kũu mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani, tũgagĩgũthaitha Baba ũtũtongorie nĩ ũndũ wa tha ciaku iria itathiraga, iria cia tene na tene tũririkane. Ti ũndũ tũrĩ athingu Mwathani, no ĩndĩ tũrahoya tu nĩ ũndũ wa tha ciaku tu. Ndũkanatũtuĩre na marakara Ngai, twahoya ũrũgamie mĩciĩ itũ, twahoya ũrũgamie ciana citũ, twahoya ũrũgamie aciari aitũ, twahoya ũrũgamie family Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe wambĩrĩirie family. Twahoya Mwathani gũkĩrĩra roho ũrĩa ũtũmaga mũthuri na mũtumia matigane, njiaro ikanyarirĩka na ikĩaga mwerekera Ngai. Twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, we rise against the spirit of divorce in the mighty name of Jesus. Nĩ twagũtĩa, we rise against the spirit of separation, nĩ tondũ Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ hinya waku noguo ũngĩtũrũgamia. Nĩkĩo tũragũtĩa rĩu rũcinĩ rwega, tũkĩũragia tu kana rĩkorwo watũiguĩra tha, tũkĩũragia tu na rĩkorwo waga gũtũtuĩra na marakara, tũkĩũragia tu na rĩkorwo watũrũgamia, ũtũhe ũtongoria umaga gwaku matu-inĩ. Twĩna mabataro maingĩ thĩinĩ wa families, nĩ tũrabatara irio Mwathani, nĩ tondũ kũrĩ matarĩ ona irio. Nĩ tũrahoya Ithe witũ ũgima wa mwĩrĩ, Ngai mwega, andũ aku maikarage na thayũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, makĩenda gũconnect nawe makĩria mahoya-inĩ, makĩria mĩtugo-inĩ, makĩria ũgoci-inĩ waku Ngai, magakoragwo mena hinya wa gũkũgocithia. Twahoya Ithe witũ wa matu-inĩ ũtũthiĩ ũtũikũrũkĩrie hinya wa matu-inĩ. Na rĩu mwathani kũu nokuo kũrĩ na ciana iria mwathani ciagĩte ithe witũ gũkorwo irĩ njathĩki. Twahoya roho wa wathĩki kũringana na tha ciaku Ngai thĩinĩ wa ciana citũ, thĩinĩ wa ithuĩ ana tũrĩ aciari, ona ithuĩ tũteithie gwathĩkĩra aciari arĩa aitũ akũrũ mwathani, na nĩgetha thayũ na riri waku ũtwaranage na ithuĩ mwathani. Twamahoera Ngai ithe witũ tha iria ciumaga gwaku matu-inĩ, mahe roho wa gwathĩka, nĩ tondũ you have said obedience is better than sacrifice. King in glory, we honor you and we glorify your holy name. Indeed we exalt you. Nĩ twakwambararia mũno mwathani, nĩ tondũ nĩ ũroka gwĩka maũndũ merũ thĩinĩ wa family icio citũ, na nĩ kũrĩ matarĩ na gwa gũikara ona metagwo street families. Twagũthaitha nĩ ũndũ wa tha ciaku ũmaririkane, ciũmbe ciothe wombire, marĩa andũ aya wombire mwathani makũgocithagie nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku. Maririkane, mahe irio, mahe mĩciĩ mwathani, ona mahe thayũ waku makĩria, ũmaragĩrĩria na roho waku Jehova, nĩgetha Jehova matuĩke a gũgũtĩithia. Wĩ mwega mwathani, twerekereria kũrĩ we Ngai, twerekereria kũrĩ we, twerekereria kũrĩ we rĩu mwathani. Tũnyite guoko Jehova, ũtwarane na ithuĩ. Naguo mwathani mawĩra marĩa mararutwo nĩ andũ aya marũgamĩtie families, twamaiga moko-inĩ maku Ngai. Nĩ tũraririkana atĩ ithe witũ wa matu-inĩ gũkoretwo na kĩrĩro, ona nĩ tũkwĩhĩirie o rĩngĩ mwathani, nĩ twaumbũra, na rĩu ona nĩ ũraugire atĩ tũgũcokerera baba, tũkĩte gũgũcokerera tondũ wĩ Ngai. Twahoya mwathani ũtũgĩe mbere, twahoya mwathani ũtũcokanĩrĩrie ũndũ ũratwĩrire twagũcokerera nĩ ũgũtũcokanĩrĩria. Nĩ ũraugire nĩ ũtũtihangĩtie mwathani, na rĩu Ngai ithe witũ twahoya ũtuohe ironda, tũhonie kũna mwathani, na ũtũme tũrũgame thĩinĩ wa wega waku. Bamĩrĩ ici mwathani nĩ irakũrĩrĩra Ngai wa kĩrĩkanĩro, tũigue rĩu nĩ tondũ roho waku mũtheru nĩ aratũthaithanĩrĩra, ũtũgacĩrithia na ũtũhe indo nene mũno cia gũkũgocithia. Twahoya ũtonga waku ũrĩa umaga hitho-inĩ, ũrĩa ũtonganagĩrĩria na kĩeha mwathani, kũrĩ ũhete mawĩra ma kũrutana nĩ andĩke, twamaririkana rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩkuo marutaga ũboco wao wa kũrũgamia family, indo cia gũkũhe cia gũtuga ageni ona cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku. Ngai mwega, twagũthaitha ũmaririkane kũna kũrĩ matete mawĩra, na nĩ twahoya ũmahe rĩngĩ nĩgetha family ciao ciage kĩrĩro. Nĩ kũrĩ mwathani maratretenwo atĩ nĩ makũbutwo wĩra, no ĩndĩ mwathani tondũ kiugo nĩ kĩa mũico kĩnawe Ngai, twagũthaitha nĩ ũndũ wa tha ciaku ũmagarũrĩre mĩtũrĩre ĩtuĩke mĩega makĩria, matige kwĩhoka mawĩra macio, makwĩhokage we, nĩ tondũ we nĩwe ũgũthiĩ mbere yao Ngai. Nĩguo tũragũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũmone na tha ciaku Ngai. Arĩa mahetwo marũa ma kũbutwo wĩra, twamaririkana rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twamathaithanĩrĩra atĩ nĩ ũgũtema njĩra. Ũraugire nĩ ũroka gũtuthũra nginya njũĩ kũu in the wasteland. Nĩ twagũthaitha mwathani, monie njĩra njerũ makĩria ya kĩrathimo. Mawĩra marĩa ũhingĩte tondũ matirakũgocithia, mateithie mwathani kũhingũra marĩa magũkũgocithia. Na arĩa mwathani maraikara na hahũ tondũ nĩ marona arĩa angĩ makĩheo marũa, nĩ twamambararia kũrĩ we Ngai, twahoya magũcũthĩrĩria mwathani. Ũi mwathani, nĩ kũratuĩkire atĩrĩ atĩ ithe witũ kĩrĩkanĩro gĩaku kĩrauga arĩa magwetagĩrĩra ndũmaconoraga, arĩa matwaranaga nawe ndũmaconoraga. Twerekereria arĩwe tũgĩthaithanĩrĩra family ici Ngai. Twaririkana arĩa marĩmaga mwathani, othe marathime Ngai. Twaririkana mwathani arĩa maretha mawĩra mwathani, othe ngoro ciao nĩ irore kũrĩ we, to wĩna hinya wa kũgarũra maũndũ. Nĩ twakwĩnengereria mwathani, tweneana biũ mwathani. Ngwĩneana biũ, ngwĩheana biũ harĩ Jesu Mũhonokia, ndeneana biũ. Ngwĩheana harĩ Jesu, indo ciakwa ndamũhe, ngũmwĩhoka na ndĩmwende thĩinĩ wa muoyo wakwa na ithuĩ. Tũrakũnengere tũgagũthaitha tu nĩ ũndũ wa tha ciaku ũtũririkane. Kanitha wagũrire na thakame ya mũrũguo Jesu, na ũkiuga ona ihingo cia kwa ngoma itikawĩtiria. Nĩguo tũrambararia kũrĩ we Mwathani, tũgagũthaitha nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai witũ wa kĩrĩkanĩro, ũtũririkane. Kanitha nĩ ũhoere kanitha wa Ngai, wĩneane wĩneane wĩneane, ĩra Mwathani atũririkanie na atũteithie kwaga kũhoya Ngai ingĩ. Twahoya Mwathani atũririkanie kwaga kũhoya Ngai ingĩ, na twahoya Ngai witũ atũteithie kwaga kwamba magongona ma ngoma. Nĩ twagũtĩa Mwathani nĩ tondũ we wĩ Ngai. We rise against the spirit of idol worship. Twahoya gũkwĩhoka o we wiki Mwathani rũcinĩ rwega. Twahoya tu magongona makwa ngoma matikanakorwo kũrĩa tũthiagĩra, no ĩndĩ twamatũma kũu marima-inĩ ma nduma. Twahoya atĩ we nowe Ngai ũrĩa tũrĩinamagĩrĩra, tũhe hinya na ũhoti wa gũgweterera Mwathani, nĩgetha tũtikanae kwĩrirĩria ngai cia ndũrĩrĩ iria irakũrakariria Mwathani, nginya ũrauga nĩ ũgũtũtambũranga, ona ũrauga nĩ ũgũtũtihangia. Na rĩu Mwathani twahoya gũgũcokerera tũrĩ kanitha waku Ngai, kũrĩa ndungata ciaku ciothe irakũgoca na kũrĩa itũraga ikũgocaga igĩkũhoyaga. Mwathani tũhe hinya na wĩtĩkio wa gũgweterera, tuongerera wĩtĩkio na rĩu tũkĩhoya, nĩ tondũ ũiyũirwo nĩ tha na wĩ mwega tu Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ tuokĩrĩra magongona mothe ma ngoma mahandĩtwo kũndũ na kũndũ kũrĩa guothe ndungata ciaku ithiaga gũkũhoera. Twambararia kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa mũnene even thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, kanitha waku twahoya wambarare mawĩra-inĩ maitũ, mĩgũnda-inĩ witũ, njĩra-inĩ citũ Ngai. Twahoya kanitha waku Ngai wĩrũgamie, tũtikanainamĩrĩre mĩhianano, nĩ ũndũ ũndũ ũcio nĩ ũthũire ma na wananyarira njiarwa. Tuonire ũgĩtwara Isiraeli Babuloni nĩ ũndũ wa kũinamĩrĩra mĩhianano, no ĩndĩ tuoka mbere yaku Jehova, twahoya kũrekerwo nĩwe Ngai, twahoya tu gũcokanĩrĩrio nĩwe Ngai. Oi Mwathani, tũhe hinya ngoro-inĩ citũ makĩria gũtũrũgamia na wĩtĩkio. Wĩ mwega Mwathani, wĩ mwega Ngai wa kĩrĩkanĩro. Twahoya kĩrĩra gĩaku gĩtũigane. Oi Mwathani, twahoya warorohie ngoro citũ tũkĩigua kiugo gĩaku Ngai gĩkona gwa kũhurũka, gĩtuĩke ũtheri ngoro-inĩ citũ ona tawa magũrũ-inĩ maitũ. Tũtikanainamĩrĩra Ngai ingĩ, nĩ tondũ Ngai Ithe witũ we wĩna hinya wa kũhonokia mĩoyo ĩno yothe ya gũtũma ithuothe tũkona muoyo, nĩ tondũ no thakame ya Jesu, no thakame ya Jesu tũrehoka, no thakame ya Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũrahoya Mwathani, nĩ tondũ kwĩna spirit of alcoholism ĩratũma nginya kanitha waku ũnyararwo, atĩ nginya arĩa marĩ mbere ya kĩgongona gĩaku Ngai nĩ marathiĩ njohi-inĩ, nĩ marathiĩ maũndũ-inĩ moru Mwathani, ona ndawa cia kũrebia, ona makaga kĩrĩra gĩa kũhe andũ aku. Kanitha waku rĩngĩ ũririkane nĩ kĩrĩro gitũ rũcinĩ. Twagũthaitha tu nĩ ũndũ wa tha ciaku, ngoro iria itekũiguana itekũiguaga, twahoya mbuguĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciugo ciaku nĩcio muoyo, ciugo ciaku nĩcio theri, irotuĩka muoyo na ũtheri ngoro-inĩ citũ, naguo thayũ waku ũrĩa umanaga na kũrũgamia kanitha waku ũtuĩke igai ritũ. Ĩĩ rĩu Mwathani nĩ twerora, nĩ twerora Mwathani, na twahoya twarutũrũra ngai cia mĩhianano iria tũngĩkorwo tũkĩ worship in our souls, in our minds, in our bodies. Indo ciothe ciĩ mĩciĩ itũ ihana tũkai tũnini. Oi Mwathani, nĩ twaciananga, twaciagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarũgamia igongona rĩa Ngai ũrĩa mũnene, we Ngai mũtũra muoyo wambire thĩ na igũrũ, Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu, we ciĩranĩro ciaku ihingaga. Nĩ twagũtĩĩa, nĩwe twatĩĩa, niwe twatea Mwathani, twagũcokeria ngatho. Na rĩu Mwathani, nĩ ũndũ nĩ ũtũiguaga, twagũthaitha roho waku mũtheru atũraga tũthaithanagĩrĩra. Ũi twahoya ũtugwĩtheragia hĩndĩ ciothe, tũgetĩkĩrĩka mbere yaku Ngai. Nĩ tuoka mbere yaku o rĩngĩ Mwathani, twagũtĩa na twakwambararia, ĩ makĩria tweheana biũ Mwathani, twerutũrũra na tweheana Ngai, atĩ wambe magongona ma gũtũra muoyo thĩinĩ wa ngoro citũ. Oi Mwathani, ũtwĩkĩre rwĩmbo rwerũ tũnua-inĩ twitũ, tũgathĩrĩria kanitha waku na kiugo gĩaku. Tũgũtĩage Mwathani, nawe ũtũrathimage Ngai, gĩtũtongorie tondũ wĩ mwega. Oi Mwathani, twaririkana bũrũri witũ. Twawiga moko-inĩ maku mega. Ĩ andũ othe nĩ mahoe na mahoere bũrũri witũ, mahoe mere Mwathani amaririkane. Ngai witũ mũriai atũririkane, nĩ tondũ ena hinya wa gũtũrũgamia rĩngĩ, nĩ tondũ nĩ tũtambũrangĩtwo na ikonomĩ rĩratuĩka ti rĩega, ona gũgatuĩka andũ nĩ makũbutwo wĩra, ona gũgatuĩka atĩ kũrĩ andũ nginya makũresign wĩra nĩ ũndũ wa kwaga kĩrĩgĩrĩro. Ũi Mwathani, twagũthaitha, thaithai Mwathani atũigue, atũhe ũiguano thĩinĩ wa bũrũri witũ, atũhe thayũ, atũhe gwĩtigĩra Ngai, na acoke atũrũgamie na nĩ ũndũ wa protection na security. We rise against the spirit of corruption ĩrĩa ĩranina nginya indo cia andũ njiarwa. Ũi Mwathani, na ũkabila ũrĩa ũitithagia thakame thĩ ĩno ona bũrũri ũyũ Mwathani. Ũi Mwathani, nĩ twagũthaitha, ũrũgama mbere itũ Jehova, tũthiĩ mbere, because we even rise against the spirit of bloodshed, nĩ tondũ Ngai ithe witũ andũ nĩ magĩire mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩene. Twahoya ũtũtware ta twana tu tũkĩerewaga kĩrĩra gĩaku Ngai. Twagũthaitha Mwathani ũririkane bũrũri witũ. Nĩ wega nĩ ũtũtwarĩte a period that has been very tough, but you, Lord, you have saved our souls and minds and bodies. Nĩ ũtũtharĩte kuma mogwati-inĩ na ũgatũrũgamia igũrũ rĩa ihiga rĩariĩ. Nĩho twakũhoera tũrũngie Mwathani, ndũkanareke tũcoke na thutha tũrĩ bũrũri. We nĩwe tũrainamĩrĩra rũcinĩ rwega. Twahoya ũtonga wa bũrũri, mbura ya kĩmera ĩrĩa ĩrehaga irio njiganu. Woi Mwathani, na andũ othe Ngai ithe witũ marute wĩra magwĩtigĩrĩte. Ona nĩ twahoya ikonomĩ itũ ĩkũre, nĩ tondũ Ngai nĩ ũgũtũtũmĩra andũ arĩa magũka kwarahũra this economy, makĩria riri na favor yaku tũgĩthiĩ mabiacara-inĩ. Mwathani, twahoya Ngai ithe witũ ũtuone. Twahoya Mwathani atĩ insecurity nĩ ĩkoretwo ĩrĩ a thorny issue. Twahoera our disciplined forces na andũ othe arĩa Ngai ithe witũ wamũrĩte makorwo kũu ũnene-inĩ wa kũrangĩra bũrũri witũ, twamaiga moko-inĩ maku Jehova. Nĩ twamathaithanĩrĩra kũrĩ we. Ũi Mwathani, ona kũrĩ matũraga gĩthaka, ũi Mwathani, matwarirwo kũu marangagĩra bũrũri, nĩ twamaririkana na twametĩria tha ciaku, twametĩria tha ciaku rĩu Mwathani, maririkane tondũ ona maumĩte from families. Twathaithanĩrĩra nginya family icio Ngai, atĩ andũ ao mathiĩte kũrangĩra bũrũri. Ngai, kĩmekĩre ũndũ mwerũ, kĩmekĩre ũndũ mwerũ wa kũmagegia, ũkĩmatheremia, ũkĩmagitĩra, thũ ciao maninĩre Ngai, ona thũ citũ cia bũrũri tũninĩre. Mĩhaka itũ twamĩthiũrũrũkĩria na thakame ya Jesu, atĩ gũtirĩ hinya ũrathugundĩrwo nja ya bũrũri ona thĩinĩ wa bũrũri ũkũrise against your power, nĩ tondũ we wĩ Ngai. You are robed in majesty, you are robed in power, na nĩkĩo twagwĩtĩkia rĩu Ngai atĩ nĩ tũgũkorwo na ũgitĩri. Mwathani, ũgitĩri nĩguo twahoya. Kũrĩ andũ mareyũnga marĩ ekinaĩ, gangs of robbers iroka kũnyarira andũ aku. Mwathani, twahoya ũgitĩri nginya mĩciĩ-inĩ itũ, twahoya ũgitĩri njĩra-inĩ citũ, makanitha-inĩ ona cukuru-inĩ citũ. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na that ministry ya ciana. Ngai mwega, twamahoera ũgitĩri, makinyĩria ũgĩ ũrĩa umaga gwaku matu-inĩ. Ona arutani arĩa Mwathani marathomithia ciana citũ, twamarehe kũrĩ we na tamambararia Ngai, ũkĩririkana thigari ona arutani maririkane, ũkĩririkana arutani na thigari ona ndagĩtarĩ maririkane mothe. Twamahoera ũgitĩri, ona ndagĩtarĩ arĩa matiritaga andũ mena contagious diseases. Mwathani, thakame yaku nĩyo twahoya ĩthiĩ mbere ya njĩra ciao. Ngai wĩ mwega. Mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, nĩwe Ngai. Twahoya Baba ũtwarane na ithuĩ, twĩke maũndũ merũ rĩu Ngai, twĩke maũndũ merũ Ngai, nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩire. Twahoya Mwathani ũtũtongorie mwaka ũyũ mwerũ. Kanitha nĩ ũhoe Ngai, kanitha nĩ ũtumũre tũnua twao ũhoe Ngai no mwĩre ũrĩa ũkwenda gũtongoria mwaka-inĩ ũyũ mwerũ, maũndũ marĩa ũrerirĩria makũmũgocithia marokinyanĩra, nĩ tondũ nĩwe Ngai. We nĩwe humbaga thũmbĩ mĩaka yothe Mwathani, na ũgatũhe imera cia kũgegania. Mwathani, nĩguo twahoya, nĩ tondũ ona nĩwe ũthondekaga njĩra o kũrĩa Mwathani kũmũ mũno. Ngai, kũu ũraugire nĩ ũkũrehe njũĩ kũu rũng'ũrĩ-inĩ, nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa tha ciaku. Tũrĩ kanitha waku nĩ twakũririkania atĩ ithuĩ tũrĩ ciũmbe ciaku Jehova. Ririkana andũ othe Ngai, we mũrori wa andũ othe Ngai, we mũrori wa njiarwa ciothe Ngai, ona iria igũka ciĩ moko-inĩ maku Ngai. Twaririkana ona arĩa metereire kũheo twana mwaka ũyũ, meturanĩre na arĩa arathime nĩ tondũ wĩ Ngai. Ona arĩa Mwathani marĩ na different resolutions, meturanĩre na arĩa arathime nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twagũtĩa Mwathani nĩ tondũ ona ciana ciĩna resolutions, ona iria irathiĩ Mwathani gwĩka kĩgeranio mwaka ũyũ, twametĩria ũhotani waku ũrĩa umaga matu-inĩ, makĩria ituĩke njiarwa cia gũkũgocithia. Ũi Mwathani, mahe relevance ona gĩtĩo kĩrĩa Mwathani kiumaga na gwaku marĩ candidates citũ mwaka ũyũ Ngai. Twamatega kũrĩ we Mwathani, meke maũndũ manene nĩ ũndũ mathomeire ũgwati-inĩ. Ona rĩu kũrĩ na hahũ wa coronavirus, ona mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ Mwathani, kĩmagitĩre Jehova ũgĩtũgitĩra Mwathani. Twametanĩria ũhotani ũrĩa umaga gwaku Ngai, na gĩthomo kĩu kĩao marathoma ciana ciothe igatuĩka gĩtugĩ kĩao thutha-inĩ mũtũrĩre-inĩ wao, makĩria korwo nĩ gĩthomo gĩa gũgakũgocithia. Na tondũ nĩ ũmahete ũgĩ, mahe nginya kĩrĩra gĩaku Ngai, reke matwarane na kĩrĩra gĩaku magĩthoma kĩrĩra maũndũ macio mangĩ. Ũgĩ waku nĩguo twametĩria, gĩũke ũtũrathime Mwathani. Twahoya irathimo iria ciumaga gwaku, tũkũrĩrie mawĩra maitũ, kũria ngoro citũ, kũria wĩtĩkio witũ, kũria kanitha witũ, kũria ihumo citũ. Ririkana aciari aitũ ona arĩa mataroka kanitha Ngai, magarũrĩra mahinda ũgĩtũninĩra those contagious diseases nacio airborne Mwathani, iria maigĩrĩtie nginya o moke kanitha-inĩ ngwatanĩro-inĩ. Nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa tha ciaku ũtũririkane. Wĩ mwega Mwathani, wĩ mwega Mwathani. Nĩ twaiga Mwathani mũtũrĩre witũ moko-inĩ maku thĩinĩ wa mwaka mwerũ. We nĩwe twehoka, twehoka favor yaku, ũtugi waku Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ. Wĩ mwega Mwathani, wĩ mwega Mwathani, wĩ mwega Ngai, twarana na ithuĩ. Jiũria Roho Mũtheru atheragie ngoro yakwa, njĩra Roho waku unanjĩkĩre hinya mwerũ, nanjĩkĩre hinya mwerũ. Nĩ ihoya ritũ Mwathani, tũgwĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na twetĩkia. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Twoya icio cia tũigana na ũtwohere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, tondũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Tupigie Bwana makofi. Asa. Asa. Tũtingĩhũrĩra Ngai witũ hĩ tũikarĩte thĩ. We have to clap for our Jesus. Tũhũrĩre Jesu witũ rũhĩ. Oh, ni asanti Bwana kwa wema wako. Nasema ni asanti. Nĩ wega nĩ tondũ wa hau twakinya nĩ ngũ welcome our chair lady ihinda-inĩ rĩrĩ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mũrĩ arathime. Ona niĩ ndĩ mũrathime na nĩ ndĩrakenera Mwathani nĩ tondũ wa ũguo athiĩte na mbere gũtũrĩithia ona agĩkagĩra ngoro citũ cia gũ kingdom yake mbere, maũndũ maya mangĩ mothe matuĩke ma gũtũrũmĩrĩra. Bwana asifiwe. Twĩna gĩkeno kĩnene rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ tũrĩ na mũtungatĩri ũrĩa Mwathani witũ atũ mwena ũyũ witũ wa Kamĩtĩ Parish, na twĩ nake gatagatĩ-inĩ gaitũ, na tũkaigua tũgĩcokeria ngatho Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩciria na meciria mega na manene thutha wa gũkorwo twetereire mũtungatĩri kwa ihinda inene. Na nĩ tondũ Ngai Ithe witũ kiugo gĩake kĩroiga thĩinĩ wa Romans 12 arutithanagia wĩra atũrorete na tha ciake na akona atĩ nĩ egũtũtũmĩra mũtungatĩri ũrĩa ũkũhingia gĩtũmi na mũbango wa Kamĩtĩ Parish. Bwana asifiwe. Na nĩ ngwenda tũnyitanĩre hamwe na inyuĩ tũrũgamĩte na igũrũ kũ-welcome mũtungatĩri witũ na njĩra nene. Mũtungatĩri, andũ aya nĩ makwendete, aya nĩo aingĩ mokaga gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, na nĩ tũgũkwamũkĩra na wendo mũnene kuma ngoro-inĩ citũ. Ũigue atĩ nĩ tũkũnyitĩte ũgeni gũkũ Kamĩtĩ Parish, na nĩ tũgũkũ-welcome na rwĩmbo rwitũ rũrĩa tũ-welcome-aga naruo andũ. Karibu sana mchungaji and your family. Twakupenda, karibu mchungaji, oh. Karibu. Oh, karibu mchungaji wetu. Karibu. Karibu mchungaji, oh. Karibu. Oh, karibu mchungaji wetu. Karibu. Ndio maana. Ndio maana tunasema karibu. Ndio maana. Tunasema karibu. Ndio maana. Ndio maana tunasema karibu. Ndio maana. Ndio maana tunasema karibu. Twakupenda mchungaji, oh. Twakupenda. Twakupenda mchungaji wetu. Twakupenda. Twakupenda mchungaji, oh. Twakupenda. Mchungaji wetu. Twakupenda. Ndio maana. Ndio maana tunasema twakupenda. Ndio maana. Tunasema karibu. Haleluya, haleluya. Amen. Na gĩtĩo kĩnene mũtungatĩri, karibu sana. Ĩ, mwĩna mũtumia. Ah, nĩ kũigua tũkũigua tũtĩĩkĩte mũno na tũkanyiha mũno nĩ ũndũ wa mwamũkĩrĩre ũcio mwatwamũkĩra naguo, na no mũgũthiĩ mũgĩtwamũkagĩra, na nĩ mũtwamũkĩrĩte kuma rĩrĩa twaripotire. Nĩ twakena mũno. Bwana asifiwe. Nĩ ngwĩrĩte andũ acio angĩ tuma nao service ya mbere, niĩ kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie gũtungata ndirĩ ndamũkĩrwo na gĩthemba kĩu kana na kĩũndũ ta kĩu. Mwathani arogocwo. Mũkĩrĩ andũ a mwanya nĩ ũndũ wa wendo ũcio mũnene, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia. Niĩ njĩtagwo Harrison wa Cira wa Ndũng'ũ, na nĩ nyumbũraga Jesu Kristo nĩ Mwathani. Nĩ anjiguĩrĩire tha na agĩthura na akĩhe mweke wa kũmũtungata. No athiĩte akĩndeithagia ikĩro-inĩ ciothe, tondũ ndirĩ ndĩragĩrĩra na ndirĩ ndĩratuĩka atĩ nĩ ndĩ mwega, no gũthondekwo ndĩrathondekwo nĩgetha njagĩrĩre nĩ ũndũ wa ũthamaki. Nĩ tũraheirwo kanya nĩ Mwathani ga gũka gũtungata hamwe na inyuĩ, tondũ tũrokire tũrute wĩra hamwe na inyuĩ, na ithuĩ tũkĩamũkĩra nĩ ũndũ warĩ kũraya kana tũteciragĩria no twĩkore handũ ha area ta ĩno, tondũ tũraumĩte o Gĩthũngũri kũrĩa mũciĩ wa Ayubu Kenyua, nĩkuo tũratungataga kwa mĩaka ta 5 ĩrĩkĩtie gũcoka na thutha, na ihinda rĩagĩkinya tũrakĩrwo tũke gũkũ Kamĩtĩ. No ndakĩiguire ũhoro ũcio to mũhũthũ, tondũ parish ĩno nayo to hũthũ, nĩ nene, ugai ameni, na ĩrĩ rĩtwa inene. Rĩu ũgakĩigua ũndũ acio ti ahũthũ ũguo, no Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ aratũheire mweke. Nĩ tũkũruta wĩra hamwe na inyuĩ, nĩ twamũkĩrĩte, nĩ twamũkĩrire ũhoro wa gũtũmwo gũkũ, na tũrera Mwathani atwarane hamwe na ithuĩ na atũnyite na guoko. Na nĩ njũĩ ihinda rĩrĩa Ngai egũtũhe nĩ tũkũruta wĩra. Kwĩna wĩra ũrĩa Ngai aratũtũmire tũrute. Nĩ ndoka nĩ ndeyũririe rĩu gũkũ hihi kwĩ wĩra mũtigaru, ndarora ngona mwĩna kanitha mũthaka maũndũ mothe, no Mwathani aranjĩra nĩ kũrĩ na wĩra ndĩrenda ũrute ihinda rĩrĩa ngũkũhe, na tũtigũkĩruta tũrĩ aike, nĩ tũkũrutithania wĩra hamwe na nĩ tũmwendete mũno na tũtarĩ tũramũmenya. Menyete andũ anga ta matangĩkinya gĩbaũ, nĩ ndongerera maina thaa ici ningĩ tuma kũrĩa rĩu menyete andũ anini mũno, no no tũgũthiĩ tũkĩmenyanaga, tũmũcerere kũrĩa, tũnyitane, tũhoe hamwe, tũrute wĩra, tũtungate. Ihinda rĩrĩ twĩna mweke, tondũ mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ. Ngai agocwo. Ngai nĩ ahete mũtumia nake nĩ akũmũgeithia. Thank you. Bwana asifiwe. Geithiai, Bwana asifiwe. Happy New Year. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Muthoni wa Wachira. Jesu nĩ Mwathani na Mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ ngũgoca Mwathani nĩ tondũ wa kamweke gaka aratũheire tũke tũtungate hamwe na inyuĩ, tũkaigua tũnyihĩte mũno Mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa kũheo that opportunity. Ngai nĩ atũrathimĩte na family, twĩna ciana ithatũ citũ na tũkagĩa na ingĩ igĩrĩ cia kũ-adapt. Ciana citũ iria ngũrũ nĩ mahatha, airĩtu marĩ standard 6. Thutha wa airĩtu tũkaheo kahĩĩ ge class 3, tũgacoka tũgakĩheo ciana ingĩ igĩrĩ, kamwe kahĩĩ na kangĩ kairĩtu, arĩa tũkoragwo twĩ guardians ao, na nĩ tũgocaga Ngai nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio. Ngai aromũrathima tũgĩthiĩ na mbere na gũserve mũgũnda-inĩ wa Mwathani. Ngai amwĩke wega. Thengiũ mũno. Gwitũ ciarĩtwo rũgũrũ. Ithuĩ gwitũ nĩ rũgũrũ Eldoret, nĩkuo tũciarĩtwo. Nĩ mũiguaga handũ hagwetagwo mũno nĩ Ocampo, hetagwo ya Mũmbi. Ya Mũmbi nĩkuo tũciarĩtwo, niĩ na mũtumia wakwa tũgakũrĩra kũu na tũkahonoka mahonoka maingĩ mũno, tondũ na classes nĩ tũhonokete nyingĩ, tondũ Ngai nĩendaga tũke tũtungate kũndũ gũkũ. Ngai amwĩke wega na amũrathime mũno. God bless you. Nĩ tũkũigua kwaya makĩgoca Ngai. Msikie Bwana anawaita wenye kulemewa wasumbukao. Njoo kwake Yesu awapumzishe, kila shida zote atachukua. Uje leo, uje leo, uje leo, akupumzishe, pumzishe, nira yake Bwana. Ihinda rĩrĩ tũkũria mchungaji witũ ahoere ciana. Watoto wakuje. Haya, watoto wote wakuje. Understand mpaka teens. Haya, wakujilete, wajilete na hao wengine. Hi. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hey, hata ulikuja mama. Hey, thank you. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Na tuombe hii corona iishe haraka haki. Hii magota zimekuwa mingi. Hallelujah. Hallelujah. Hey, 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 hey. Tumegota kwa muda. Praise the Lord. Hey, praise the Lord. Hey, na mko smart. Mko smart haki. Hey, Bwana asifiwe. Hey, nani sijagota? Nimewagota nyinyi wote. Tugotane za hewani, kwa hewa, kwa hewa, kwa hewa. Amen. Sasa Bwana asifiwe. Mko salama? Mko smart na mnakaa wazuri. Nashukuru Bwana kwa sababu ya kunipa nafasi nikuja. Sasa mtakuwa mnaambia watu mliletwa? Mliletwa pastor? Mliletwa pastor mwingi? Haya, pastor mwingi? Mwingine. Sasa huyo pastor, sasa sijui ama mmejua anaitwa nani. Na nimesema tu na wengine walikuwa tu hapa kanisa. Nani wameshika jina ya huyo pastor mwenye aliletwa hapa kwetu PCA Kamiti, Membre, huku kwote. Nani ameshika jina? Na mtu ameshika jina. Na nimesema tu saa hizi imagine. Ai, Mungu atusaidie, akikusahau hii kusahau nayo inatuangamiza. Haya nani? Ai, ule my brother. Wewe unaitwa nani? Bogwa. Haya, jina. Wewe ndio ulikuwa umeshika jina. Sema ni? We, muhurire irohe. Harrison Wachira Ndung'u. Bogwa. Harrison Wachira wa Ndung'u. Sasa hivyo ndio mtakuwa mnaambia watu majina. Ati pasi wenyu anaitwa nani? Harrison? Harrison, alafu hiyo ingine? Na hiyo ingine Ndung'u. And then niko na swali. Mlirudi shule by the way? Si tulirudi shule? Mmekuwa shule? Hebu kwa tuone. Naona wamekuwa shule, wamekuwa shule. Bye. Wow, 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 wow. Shule imekuwa ikiwapelekaje? Shule imekuwa ikiwapelekaje? Iko poa? Stress yenye mmepatana nayo kwa shule ni gani? Stress yenye unasikia kweli hii mambo hii ni ngumu. Ni gani stress yenye mmekutana nayo kwa shule? Yenye umesikia kweli mambo imebadilika. Stress yenye tumekutana nayo. Madhina mara tosha maneti na mashukuru. No gelirika. Nani anasema moja moja? Najua tu ni gani. Sema kukaa na mask. Kukaa na niko tomotojeraga akipasi kukaa na mask imekuwa ngumu sana. And then niuliza swali la mwisho, sitauliza ingine. Angalieni, sitauliza swali ingine. Na hiyo najua imekuwa ni mask. Ni wangapi wamekuwa wakitoka nyumbani? Sikiliza tu pole pole. Anatoka nyumbani na mask ya blue. Alafu jioni anarudi na ya green. Wangapi? Mkono juu. Mairacenjanio irathi gacenjanio urona mwana aumire na ya blue akainukiria ya mahua ya gitenge ukera Ngai no mwega tondu ona ya gitenge no yainuka. Mwathani arogocwo. Tuhoe muno githina giki giki athia githire. Nawatakia kila laheri, nawatakia baraka za Mwenyezi Mungu. Tutazidi kujuana by the way, na kuanga nafanana hivyo, si ndio? Sasa tutazidi kujuana na nyinyi, tutazidi kuombeana and then tukae katika njia za Bwana. Na ninawapenda, nawapenda, nawapenda sana. Na mkienda kusoma tafadhali mshike. Sunday yenye nitakuja hapa, muthenya uria ngoka Sunday iwe ingi, nitauliza mlisoma wapi, mlifundishwa na nani, mlifundishwa nini, you know that kind of thing. Nitauliza kwa sababu leo mimi ni mgeni. Mkubali tuombe, tuombe. Sasa tufunge macho. Sasa ni kuomba, kuomba and then niwapeane mbele za Bwana. Niwapeane mbele za Bwana, tuombe. Mtakatifu Baba wa mbinguni, Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa sababu ya vipaji ambavyo umetupa bure. Ni asante kwa sababu ya watoto ambao umetupa, mfalme wa ajabu, na umetukabidhi jukumu la kuwalea kwa sababu ilikupendeza tuweze kupata hawa watoto. Ukapea wazazi watoto hawa kwa sababu ya kusudi hilo. Bwana, ni asante kwa sababu umekuwa pamoja nao, umewalinda hasa Hata wakati huu mgumu sana umewalinda kutokana na janga hili la korona. Twazidi kuwaombea, mfalme wa ajabu, watakapokuwa kule mashuleni, hata katika shughuli zao, wakicheza na wakiendeleza maisha yao. Twawaombea kwamba Bwana wa amani uzidi kuongoza katika kila hali, kutana na mahitaji yao, mahitaji ya wazazi wao, mahitaji ya ndugu zao, wale ambao wanaishi pamoja nao, kadri ya utajiri wako ulio juu mbinguni. Wasaidie kuishi katika njia zako, kushika neno lako na kufanya kama neno lako, kwa sababu natuambia kwamba tusikuwe wasikilizaji wa neno tu, mbali tuwe watendaji wa neno. Bwana ni asante, twanena baraka juu ya maisha yao. Uwabariki Bwana wa amani wanapoendelea kukua. Bwana uwatenganishe na maovu, uwatenganishe na uchafu ulio katika ulimwengu huu, kwa sababu ulitupatia watoto hawa wakiwa furaha, wakiwa baraka. Ombi letu ni wasaidie waishi wakiwa baraka katika maisha ya watu wako Mfalme. Twaririkana na twana turia tungi tunini twa ngenge, ona angĩ Ngai ithe witũ marĩ na twana makirie kũheo twana ihinda rĩrĩ. Ngai Mwathani, rũgendo-inĩ rũu wĩtĩkĩre kũmarathima tondũ we wĩ Ngai. Mwathani, menyerera twana twitũ, twagũthaitha ũmahitha wĩhitho-inĩ wa we wĩ igũrũ mũno, harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ũru. Thĩ yathamĩtie kanua ge gothe, no ndĩkũmeria aya aya ti akũmerio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũkwenda kũregana na mahinya na mawara mothe ma ngoma, meciria ma gũthũkia, ma kwananga ciana, nĩ twaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩkĩre rũirigo, twagũthaitha, ona magĩthiĩ gũthoma. Ũrathime arimũ ao, ona arĩa Ngai ithe witũ makoretwo makĩruta wĩra mũnene nĩ ũndũ wa gũtongoria twana tũtũ. Ũmeke wega, twagũthaitha, thĩinĩ wa Kristo Jesu twana twacokia ngatho, tuge amen. Msome poa na muwe na wakati mzuri. All the best. Wiki nzuri, wiki nzuri. Sasa twendeni. Thank you. Kwa daro. Ihinda rĩrĩ tũkũ welcome registrar atũnyite ũgeni na atũmenyithie maũndũ okorwo twĩna maũndũ mekuo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Njĩka guoko gwaku ũguo. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Kabirũ, na rũcinĩ rwega nĩhonokete. Jesu nake naniĩ twĩ twĩ ndũgũ. Handũ-inĩ ha kanitha nĩngwenda kuoya kanya gaka kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ, mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire, na nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩ egũtũrathima tũgĩthiĩ na mbere na ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngwenda kũria kana twĩna ageni gatagatĩ-inĩ gaitũ. Hihi no ũkorwo nĩ mũthenya waku wa mbere gũthoma na ithuĩ, nĩ tũkwenda gũkwamũkĩra tarĩ mũtaratara witũ wa kanitha, na no tũmũhoe mũrũgame. Ũngĩkorwo nĩ mũthenya waku wa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, tafadhali simama ili tukakupokee. Inaonekana hakuna wageni, so turn to your neighbor, welcome your neighbor for the second service. Garũrũkĩra jirani yaku, mwelcome thĩinĩ wa service itũ ya Gĩkũyũ. Tondũ tugaga jirani athuragwo nĩ Ngai, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthura jirani. And it's good to appreciate your neighbor. We have the apology of Elder Muigai. He is not with us, ndarĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ mwega. Nĩ tũkwenda kuoya kanya gaka, and we are so much privileged kana tũiguĩte tũtĩkĩte mũno tũkĩamũkĩra mũtungatĩri witũ Reverend Harrison thĩinĩ wa kanitha witũ wa Membly PCA, na tũkaigua tũtĩkĩte gũkorwo atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ithuĩ a mbere kũrugũria mũtungatĩri witũ. So we appreciate our mũchungaji together with his wife. Thank you, thank you. Karibu mũchungaji Membly together with your wife, na nĩ tũtĩkĩtie atĩ rũgendo-inĩ rũrũ nĩ tũgũtoria. Gĩthomo kĩa mũthĩ kĩratongorio nĩ EVC na nĩ matũtwarĩte wega. Reke tu appreciate EVC. Mũthenya wa kiumia gĩthomo gĩgakorwo gĩtongorio nĩ PCMF. PCMF nĩo magakorwo magĩtũtongoria gĩthomo mũthenya wa kiumia, koguo nĩ tũkũmoria meharĩrĩrie. Na o hau PCMF mena ũhoro wa kũrĩanĩra mbũri mũthenya wa Juma thaa 6, koguo Arũme othe, kana wĩ wa PCMF kana ndũrĩ wa PCMF, tũgacemania gũkũ Juma thaa 6 tũrĩanĩre mbũri tũkĩaranagĩria maũndũ maigana ũna. Nĩ tũra resume mahoya ma district na tũkũma resume as earlier as now. Koguo district rĩu nĩ icokereirie, gũtirĩ na ũhoro wa kĩgwatio atĩ fellowship tigũkorwo igĩthiĩ na mbere, tondũ andũ no marathiĩ thoko, andũ no marathiĩ mawĩra na andũ no mareka maũndũ marĩa mangĩ. Koguo nĩ ihinda rĩa gũcokereria fellowship. Tagarũrũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, district nĩ ciacokereria, tondũ kwĩ andũ mendaga kwĩrwo kahora. Ndũgarũrũkĩre ũcio ũngĩ ũmwĩre district nĩ ciacokereria. Ĩni rĩu ũngĩkorwo wĩna kĩgwatĩ kuga ai district zilifungwa juu ya corona, ũmenye we ndũrĩ wa mũtaratara-inĩ ũrĩa tũrĩ. Thank you. Tũkorwo twĩna program ya prayer and fasting, ũhoro wa mahoya na kwĩhinga, na tũrathiĩ ihinda rĩa ndukũ 21, na ũmũthĩ nĩrĩo uma climax ya kanitha witũ wa Membly, na nĩ tũrahoya atĩ to kũrĩkĩrĩria ũmũthĩ reke program ya mahoya na kwĩhinga ĩthiĩ nginya tũrĩkie ndukũ 21. Na rĩu handũ-inĩ ha program ĩyo ya mahoya na kwĩhinga tũgũkorwo tũgĩtongorio nĩ ikundi. Wiki ĩyo yathira twatongoragio nĩ district, wiki ĩno tũgũkorwo tũgĩtongorio nĩ ikundi, na tũgũthiĩ na mũbango ũhana ta ũũ. Mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩ yuthi magakorwo magĩtũtongoria, koguo yuthi mwĩharĩrĩrie, na kũrĩcemanagio kũ 5 nĩkuo tũkaga kwĩhingũrĩra kana climax. Mũthenya wa kerĩ PCMF nĩo magakorwo magĩkĩhinga na moke mehingũrĩre gũkũ. Mũthenya wa gatatũ nĩ Church School and Brigade. Mũthenya wa kana nĩ gĩkundi kĩa Guild. Mũthenya wa gatano nĩ EVC, naguo mũthenya wa Juma nĩ JPRC. Koguo nĩ wega o gĩkundi kĩrore mũthenya wakĩo. Twĩna ũhoro wa kũingĩria mũtungatĩri wĩra, mũtungatĩri witũ ũgwĩtwo Reverend Deborah Karendi, na igongona rĩake rĩgakorwo kuo mũthenya wa Kiumia mweri 24 kũrĩa kanitha wa PCA Ciamakie Church, na rĩgakambĩrĩria thaa 4. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andũ arĩa magathiĩ gũtũrũgamĩrĩra, tondũ tũtingĩhota gũgĩthiĩ tũrĩ ithuothe. Kwĩna andũ arĩa tũgũthura arĩa magathiĩ kũrũgamĩrĩra kanitha wa Membly kũrĩa kũndũ gwĩtwo Ciamakie PCA. Koguo wakĩrwo mũhoro wa mũbango wa gũthiĩ, no wega tũgĩtĩkĩre gũcooperate. Gĩtothua North nĩ makamĩcemania fellowship yao, kana makahingũra mahoya mao mũthenya wa kerĩ, na magacemania kwa Elder George mũciĩ na nĩ thinacara. Gĩtothua South nĩ mũrahoywo nĩ elder wanyu mũcemanie after gĩthomo. Nao andũ a Macedonia District nĩ mũraririkanio nĩ elder wanyu o ta ũrĩa mũrabangĩte ũmũthĩ thaa 11 nĩrĩo mũgũkorwo mũgĩcemania. Maũndũ marĩa tuma namo nĩ macio. Andũ magakorwo magĩtungata mũthenya wa Kiumia, Church School nĩ Florence Karuru na Elizabeth Mbũrũ na Nahashoni Ndung'u. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo, gũtirĩ na maũndũ mangĩ, maũndũ mahana ta ũguo. Wa mũico ngĩrĩkia, he rũgendo twambĩrĩirie tũkiuga nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na resolution kana maazimio ya mwaka mpya, na hihi ũgĩkorwo nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tũgeretie gũthiĩ gatĩna tũkiuga mwaka ũyũ tũmathie Ngai ta tũkamũmathia. Ũndũ wa kerĩ tũkiuga nĩ ihinda rĩa mũndũ kũmenya arata ake. Ũndũ wa gatatũ wa ũmũthĩ rĩ, nĩ ihinda rĩa kuoya ikinya. You take an immediate action. Maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩenda gwĩka, ndũgeterere February ikinye, mambĩrĩrie rĩu. We ũrenda kwambia gũcĩbu mbeca, ambia gũcĩbu. We ũrenda kwambĩrĩria gũthiĩ gym nĩgetha mwĩrĩ ũnyihe, ambĩrĩria rĩu. We ũrenda kwambia kũrĩa wega, ambĩrĩria rĩu. We ũrenda gũcoka cukuru, ambĩrĩria rĩu. We ũrenda kũgĩa na mũciĩ, nĩ ihinda nĩ rĩrĩ. Ũndũ wa kana ngĩrĩkia, tũtige gũtuĩka akristiano a matiribũ. Tũtige gũtuĩka akristiano a matiri, a matiribũ, part time Christians. Tũkorwo andũ a full time Christian. Atĩ okorwo ũrĩa ũmũthĩ ũrĩ Kiumia, nĩguo ũgakorwo ũrĩ gatatũ, na nĩguo ũgakorwo ũrĩ kana. Macio mangĩ matigara matatũ nĩ tũkarĩkĩrĩria. Kiumia kĩega, Ngai wa muoyo amũrathime. Ihinda rĩrĩ, welcome Elder Richard, nĩgetha atũhe mũtaratara wa kuoya mũhothi. Mwathani agocwo kanitha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nĩwe ihinda rĩega rĩa kũrehe kĩrĩa ihe iria tũkĩ nacio nyũmba-inĩ ya Ngai. No hoe dikoni atũteithie kũiga ciondo icio space kidogo nĩgetha andũ magĩe na handũ ha kũrehe iheo ciao. Ngwĩhoka mwĩna bahasha, angĩkorwo ndũrĩ na bahasha no woe guoko na igũrũ nĩgetha ũheo bahasha. He mũndũ ũtarĩ na bahasha? Okay, rũgamai na igũrũ nĩgetha tũhoe Ngai atuhe favor yake. Mchungaji wetu, twaomba utuongoze kwa maombi, alafu tulete zawadi zetu. Ngai tũhoe. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno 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 makĩria nĩ ũndũ wa mĩtugĩre ĩrĩa Mwathani ũtũtugĩte nayo. Nĩ ũkenetie ngoro citũ, nĩ ũhotete ngoro citũ ma. Ĩ hihi nĩkĩ tũngĩgũcokeria ngatho nakĩo? Mwathani, tiga ũtuoire gĩkombe kĩa ũhonokio tũthathaiye rĩtwa rĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ no tuonete ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ na umithio mũnene mawĩra-inĩ maitũ. Mwathani Ngai Ithe witũ, kũrĩa twĩyonagĩra ũteithio, nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai mũnene ma, nĩ tũkuonete ũgatũrathima mĩgũnda-inĩ, amwe nĩ arĩ marĩmaga, ũgatũrathima Mwathani Ngai Ithe witũ mabiacara-inĩ, angĩ nĩ kwandĩkwo mandĩkĩtwo Mwathani, ona angĩ Ngai nĩ projects makoragwo nacio imaheaga mbeca, na angĩ nĩ makinyĩte mĩaka ya kũrehagĩrwo. Mwathani Ngai Ithe witũ, no matugĩte ũũ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkĩte na tũtinoka moko matheri, tondũ nĩwe ũgũtwĩra atĩ tũtikanoke mbere yaku moko matheri. Tũgoka na icunjĩ Mwathani iria Ngai Ithe witũ tũrehete, o indo nini Mwathani cia kũ express gĩkeno gitũ na kũrĩ we. Amũkĩra, amũkĩra, amũkĩra igongo magongona marĩa tũkũruta, amũkĩra ngatho citũ, amũkĩra Mwathani Ngai Ithe witũ maruta marĩa tũkũruta mahinda maya. Mwathani, twagũthaitha nĩ tondũ nĩwe ũtwĩrĩte atĩ nani nĩ ngũcoka ndĩmũrathime. Mwathani, twahoya kĩrathimo gĩaku awa, narĩ korwo watũrathima ũtũrathima, ũrathime andũ aya makiumagara ona magĩcoka, ũtũme mone wega. Ngai Ithe witũ, ndũkanatũme manyihanyihĩrwo, andũ aya matakĩagĩte mabataro Ngai, na nĩ ũmoyo na mathĩiniĩ mũno, mahingĩrie o ta ũrĩa ũtonga waku ũigana kũu igũrũ. Twerekereria harĩ we na makĩria indo iria ingĩ ciothe rĩ, tũkĩrutaga indo nĩ tũkwamba kũhotha ngoro Mwathani, ta andũ a Macedonia mambire kwĩhotha matanahotha igongona rĩrĩ muoyo rĩgũkenagia Ngai. Amũkĩrwo nacio ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ twamĩhotha na kũrĩ we, nĩ ũndũ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho, amen, amen. Karibuni. Remember tuikie tithe box arĩa mena tithe, alafu ici ingĩ no twĩkĩre ciondo-inĩ o kĩmwe o kĩmwe kĩrĩa kĩ hakuhĩ nawe. Karibuni sana, ũkai rĩu. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie. Kamutoe ma, tamutoe Ngai witũ, mũtimoe ma, tamutoe ũrĩa tarĩ Ngai witũ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩgombo? Kamutoe ma, kamutoe Ngai witũ, mũtimoe ma, kamutoe ũrĩa tariĩ Ngai witũ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo? Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, amũhe kiumia kĩega kĩna rathimo. Amen. Wega nĩ tũthiĩte wega nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ. Ithoma rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa Jeremia 29 kwambĩrĩria hau 10 nginya 12 tũgũthomerwo nĩ Phyllis. Na rĩ ithoma rĩa kerĩ rĩkũrũmĩrĩra riumĩte ibuku-inĩ rĩa Luke 18 kuma 1 nginya 8 na tũgũthomerwo nĩ Irene. Bwana asifiwe. Jeremia sigana 20, 29. Jeremia 29 kuma 10 kinya 12 ekuga atiriri, ni undu Jehova ekuga atiri, miaka 70 iria ituiriirwo Babuloni yahinga-rĩ, nĩngoka kũmũrora nĩguo ndĩmũhingĩrie ũhoro wakwa mwega ũrĩa ũmũkoniĩ, nĩ ũndũ wa gũtũma mũcoke kũndũ gũkũ, nĩgũkorwo nĩnjũĩ meciria marĩa ndĩciragia ũhoro wanyu, o meciria ma thayũ na ti ma ũũru, nĩgetha ndũme mũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa atĩ ũhoro wanyu nĩũkagĩrĩra thutha-inĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Na nĩmũkangayagĩra na mũcokage kũinamĩrĩra mũhoe, na niĩ nĩngamũiguaga. Amen. Ithoma rĩa kerĩ tũkũrĩona Luka 18 kamũhari ka mbere nginya 8. Nake akĩmahe ũhoro na ngerekano, akĩmaruta nĩmagĩrĩirwo nĩ kũhoyaga Ngai hingo ciothe mategũtirika. Akiuga atĩrĩ, itũũra rĩmwe nĩ kwarĩ mũtuanĩri cira ũrĩa ũtetigagĩra Ngai kana agaconokera mũndũ. Na rĩrĩ, itũũra-inĩ rĩu kwarĩ mũtumia wa ndigwa, nake nĩathiaga harĩ we kaingĩ akamwĩra atĩrĩ, ndĩhĩria kũrĩ mũndũ ũrĩa tũrĩ ũthũ nake. Nake akĩrega ihinda, no thutha agĩcoka akĩĩra na ngoro atĩrĩ, ona itetigagĩra Ngai na ndiconokagĩra mũndũ, ĩndĩ tondũ mũtumia ũyũ wa ndigwa nĩandangaga-rĩ, nĩngũmũrĩhĩria nĩgetha atige kũnogagia nĩ kuuga haha hingo ciothe. Nake Mwathani akiuga atĩrĩ, iguai ũrĩa mũtuanĩri cira ũcio mũũru oiga. Githĩ nake Jehova ndangĩrĩhĩria andũ ake arĩa ethurĩire, o arĩa mamũkayagĩra mũthenya ona ũtukũ, ona angĩ maikaria ihinda? Ngũmwĩra atĩrĩ, nĩarĩ marĩhĩria narua. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũrũ wa mũndũ agoka, anga nĩagakora andũ metĩkĩtie gũkũ thĩ? Mwathani arathime ithoma rĩake itheru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũre na rĩgocagwo. Amen. Nĩ wega tũkũrũgama na igũrũ tũharĩrĩrie ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai na ũndũ wa kũina rwĩmbo rwa 380 380. Oh, Ũrĩa thwariga inyotagĩra njũĩ, Mwathani, ũguo nĩguo ngoro citũ ikũnyoteire. Nĩ tũbatairio mũno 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 nĩwe. Aria na maroho maitũ twakũhoya. Niĩ na niĩ ndungata yaku, Mwathani Ngai Ithe witũ, ngĩaria kiugo gĩkĩ, ũhe ũguũrio wakĩo, ũkĩmarathima, ũkĩmomĩrĩria, ũkĩmaruta, ũkĩmakania. Ona niĩ ũndirikane, ndũkae kũhĩtũka. Nĩ ũndũ wa Kristo Jesu twana twacokia ngatho, amen, amen. Karai thĩ. Nĩ twĩgwetire na no tũrakenera Ngai mũno mũno nĩ tondũ ona wa gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũndũ ũrĩa tũĩ na ũrĩa Mwathani anatũmenyithia atĩ kũrĩa guothe Ngai anatũtũma, nĩ akoragwo arĩ na gĩtũmi kĩnene gĩa gũtũtũma kuo, na Ngai anatũhũthĩra na njĩra itiganĩte tondũ tũrĩ o ndungata ciake. Ona rĩu nĩ twĩhokete atĩ Ngai nĩ agũtũhũthĩra o ũrĩa angĩona kwagĩrĩire, tondũ wĩra ũyũ nĩ wake, na ithuĩ nĩ twetĩkĩrire na tũgĩcaina formula. Nĩ ndaririkanirio ũhoro wa formula ndacainĩte kahinda ndamũrwo, angiuga atĩ kũrĩa Ngai akandũma nĩ ngathiĩ na ndikang'ong'ora. Koguo na gũkũ ndĩrokire, rĩrĩa nderirwo nĩ ngũka, ndĩroka nĩgetha tũrute wĩra, na ndĩrera Ngai ũhũthĩre o ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Njũkĩte gwaka igũrũ rĩa mĩthingi ya andũ arĩa managerera kũndũ gũkũ, aingĩ matungatĩri arĩa manakorwo marĩ kuo gũkũ. Nĩ njũĩ kwanatungatwo nĩ mũtungatĩri ũgwĩtwo Cece, kwanatungatwo nĩ mũtungatĩri ũgwĩtwo Christine, kwanatungatwo nĩ Bwana Kariũki ũrĩa ũrarigĩrĩirie, na Bwana Karan ũrĩa ũranyitĩrĩire. Koguo ndiũkĩte kũmomora, njũkĩte gwaka igũrũ rĩa mĩthingi ĩrĩa makire, na nĩ njũĩ nĩ tũkũnyitanĩra na inyuĩ, na inyuĩ mũtũhoere mũno mũno mũno. Nĩ tũbatairio nĩ mahoya mũno mũno. Ndĩreraga andũ atĩ nĩ ngoretwo ndĩ mũtungatĩri mĩaka ta ĩrorete rĩu 15, 14, 15 there, no na ngagĩkorwo na ka experience karĩa ndĩkĩrĩ nako ga gwĩtungata, no ndirĩ ndakorwo, ndirĩ na experience ya gũtungata kamĩtĩ, tondũ ndirĩ ndakorwo mũtungatĩri kamĩtĩ. Nĩ hĩndĩ ngũtuĩka. Ndĩna kiumia rĩu kĩmwe ndĩ mũtungatĩri gũkũ, na koguo ndĩrehoya Ngai ahe grace ya gũtungata kamĩtĩ, tondũ I need that grace ya gũtungata ndungata ciake, andũ arĩa Ngai andũmĩte tũke tũtungate nake ihinda rĩrĩa Ngai agũtũhe, tondũ nĩ atwaranĩte na ithuĩ kũrĩa tũraikaria mĩaka 5, ona kũrĩa kũngĩ twaumire twaikarĩte o 5, na ona kwa mbere kũrĩa twatungatĩte Nyĩrĩ, kũu twaikarire mĩaka 3, na no tuonete guoko kwa Ngai. Tũkoretwo twĩna kiumia kĩa mahoya, na tũgagĩkorwo tũkĩrĩ na ihinda rĩa kũhoya. Mahoya maya nĩ mambĩrĩirio mweri 10, nĩ mũkũririkana ũguo, na koguo rĩrĩa mambĩrĩirio tũgagĩthiĩ tũgayanĩte, nao parish ĩno nĩ yabangire kamũbango kega, na kiumia gĩkĩ kĩrarĩ kĩa, ndĩreciria nĩ membũ rĩrahoyaga. Ndĩrakoretwo nĩ ndĩrarũmagĩrĩra, ngakĩona ona ndĩna program ĩyo by the way, na ngakĩona atĩ kiumia gĩkĩ nĩo makoretwo makĩhoya, na climax ya ũhoro ũcio ĩrarĩ ũmũthĩ. Nĩkĩo muonire o gacunjĩ kahinda ka mahoya nĩ tũraiharaihirie hanini, nĩ tondũ tũrĩ na maũndũ maingĩ ma kũhoya. Ũhoro wa kũhoya, mũndũ wa Ngai, akristiano, ndĩraimagine ũhoro wa gũthaitha Ngai na kũrĩrĩra Ngai. Tũkwaragia service ĩyo ĩngĩ, tuga ũhoro wa mahoya ndũngĩmeheranĩria na mũkristiano. Wĩ mũkristiano ũtahoyaga, I don't know wĩ mũkristiano ũrorete kũ, kana mũndũ ũtarahoya, nĩ ũhoro ũngĩkorwo wĩ mũritũ mũno. No tũiga ũndũ ũngĩ, tondũ andũ amwe nĩndĩramena mathi makĩoya points icio. Mahoya methũ mũno, mahoya methũ mũno, methũ nyingĩ mũno, na nĩ marĩ kaũgũta keho, na ti mende mahoya, ti mende. By the way, mahoya ti mende. Ũretana keca ya mahoya, tondũ nĩ tũciĩtanaga, ũke mũho, tũke tũhoe, tũrĩrĩre Ngai, na ti ithuĩ a mbere. Ugai ameni. Na ti ithuĩ a mbere. Ona arutwo a Jesu, arutwo a Jesu kũrĩa nĩo mamakagia. Mwathani amera hoyai, hoyai, akameherera handũ ha kũhoya, makahoya, akahoya, agacoka rĩa mbere akamera mũtinahoya, akamera hoyai, akamera nĩ ndamba kũmweherera. By the way, kuonekaga ameherera makoya makĩria ya ũrĩa mekũwoete. Koguo ũtekũng'orota akanjia kũng'orota. Oka rĩa gatatũ akĩmenya ici njamba nĩ hote, ici hatirĩ wĩra, itingĩhoya rĩngĩ. Akĩmahe rũtha akĩmera komai rĩu. Rĩu komai tondũ nĩ mũkuonekana mahoya nĩ mũhotirwo mũno, na nĩguo ti mahũthũ, ti mende mũno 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 mũno, nĩ marĩ kaũndũ keho, nĩ tondũ nayo thũ itũ mũcukani nĩoĩ hitho na nĩ amenyaga ũhoro wa mahoya. Rĩrĩa tũkũhoya, we are very very strong rĩrĩa twĩ mahoya-inĩ. Haleluya. Mũndũ marĩgĩte kũnjĩra ndũkanathake na mũndũ wa Ngai e maru-inĩ, ndũkanathake na mũndũ mũhoi e maru-inĩ. Na ũngĩ nake akĩndeithia akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũtungatĩri ona mathĩna mangĩũka makũgũthe makũringe mĩena na mĩena, rĩrĩa ũkaigua nĩ ũkũgũa, tondũ he maũndũ moka ũkaigua ma no ngũgũa, makĩũndũ kĩu nĩ gĩoka nĩ ngũgũa, kĩhuhũkanio nĩ gĩoka nĩ ngũgũa. Akĩnjĩra ndũkanagwe na nda na ndũkanagwe na ng'ong'o, ũkagwa na maru. Gai amen. Anjĩrire ũgwe na maru, na rĩrĩa ũkatheca thĩ ũguo na iru, you are very strong, ndũngĩhoteka. Mũndũ wa Ngai ndahotekaga. Haleluya. Ũhoro wa mahoya nĩ warĩrĩirio mũno maandĩko-inĩ, ũhoro wa kũhoya. Ona Mwathani Jesu Kristo we mwene nĩ arĩrĩirie ũhoro ũcio wa mahoya, na Mwathani we mwene arĩ mũhoi mũno. Jesu arĩ mũhoi mũno. Mahinda mamwe nĩ eheraga agathiĩ keheri-inĩ, mahinda mangĩ ũkona nĩ athiĩ irĩma-inĩ, mahinda mangĩ akarara kũrĩa mĩgũnda-inĩ akĩhoya Ngai, akarĩra akarĩra. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ahoire, akĩrĩhoya thakame mathithino ĩgĩitĩka ĩhana matata ma thakame, akĩrĩra na akĩrĩrĩra na arutwo ake. Arabu ũndũ ũngĩ ũranyũmagĩrĩria, ona rĩu rĩ ndarĩ atiga kũhoya, arĩ o guoko-inĩ gwa Baba kuorĩo agĩtũhoera. Ũguo hana katarĩ kũhoerwo hoyagĩrwo we. By the way, tiga nĩ mahoya marĩa ũthaithanaga ũngĩrĩ wathira. Thũ itũ ahana mũrũthi, no gũtwetha aratwetha, ethanaga na ithuĩ atũnine, ethaga na ethanaga nawe akũnine. No nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũrĩa ũtũhoyagĩra. He's praying for us. He's praying for your family. He's praying for your job. Nĩ arahoya mũno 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 mũno. Na wĩci ũmake wone nĩguo rĩ, maandĩko mau twathomera thĩinĩ wa Jeremiah marauga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩmwĩciragia nĩ meciria mega. Ngai aratwĩciria wega. Nĩ ndĩroraga hĩndĩ ĩngĩ maandĩko maya makanyũmĩrĩria atĩ Mwathani nĩ aranjĩciria. You can't imagine, nĩ aranjĩciria. Onawe anakuwaza, nĩ aragwĩciria. Na aragĩria andũ a Isiraeli akamera atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo maragĩria marĩ na thĩna mũnene mũno, manyitĩtwo mĩgwate me kũrĩa Babylon. Akamera thutha wa mĩaka 70 yathira-rĩ, tondũ gũtirĩ thĩna ũtũraga, ugai ameni nene, ma gũtirĩ thĩna ũtũraga. Maandĩko mau nĩ mega mũno, maraiga wega mũno, marambĩrĩria wega mũno. The introduction part of it ĩkaiga atĩrĩrĩ, atĩ mĩaka 70 ĩrĩa ĩtuĩrĩirwo Babylon yahinga-rĩ, yahinga-rĩ, nĩ ngoka kũmũrora. Ngwenda kũmwĩra atĩ magũtirĩ thĩna ũtũraga. Ona ĩyo mĩaka 70 yagĩthirire, yagĩthiĩ. Ona gĩthĩna gĩkĩ gĩkĩ twĩ nakĩo, na nĩ ndĩromagĩrĩrio na Kristiano mũno. Ona rĩmwe nĩ njĩrĩgĩte kũhunjia Kak TV, nĩ ndamũhunjĩirie ũhoro wa njĩra ĩno tũtirĩ twamĩgera. Amwe nĩ maririkanaga mũndũ wa nyama, o nĩwe watũhunjĩirie ũhoro wa njĩra ĩno tũtirĩ twamĩgera. No nderaga andũ atĩrĩrĩ, thĩna ũyũ, kĩũndũ gĩkĩ, angĩkorwo rĩa mĩaka 70 nĩ yathirire, ona gĩthĩna gĩkĩ rĩ no gĩgũthira. Nake Mwathani akuga nĩ ngoka kũmũrora, na nokaga nĩ tondũ meciria marĩa aratwĩciria nĩ meciria ma thayũ. Ũhoro wa kũhoya nĩ mwega mũno, ũhoro wa gũthaitha Ngai na kũhoya nĩ kwaranĩria na Ngai. Nĩ ngũheanĩte definition ya mahoya na nĩ ngũmĩgweta tu nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩkorwo makĩandĩka. Prayer is a conversation with God. Prayer is a conversation with God, nĩ kwaranĩria na Ngai. Prayer is a means to establish and deepen and sustain our relationship with God. I'm repeating. Prayer is a means to establish, comma, deepen and sustain our relationship with God. Nĩ ũhoro ũcio wa kũmatia Ngwatanĩro itũ na Mwathani, na nĩ ũhoro wa kwaranĩria na Ngai. Rĩrĩa tũkũhoya twaranagĩria na Ngai, na ũndũ ũcio ũgatũma ngwatanĩro itũ na Mwathani ĩmate mũno. Arĩa mauma gĩthomo kĩa mbere nĩ ngũmeraga ũhoro wa rĩrĩ, ũhoro wa kũhoya na ngwatanĩro nĩ kwaranĩria na ngwatanĩro, sorry, kwaranĩria na ngwatanĩro nĩ itwaranaga mũno, na nĩkĩo wonaga rĩrĩa mwamenana na mũndũ kĩrĩa kĩrengekaga nĩ kwaranĩria. Nĩguo ũngĩenda kũmenya andũ me kĩmwe nĩ maranagĩria, na rĩrĩa mwaga kwaranĩria hakonekanaga hena gathĩna. Na o ũrĩa mũragĩa na ngwatanĩro, o ũrĩa ĩrathiĩ ĩkĩmataga, nĩguo mwaragia mũno. Haleluya! Ũkaria mũno o ũrĩa mũraumĩrania ngoro. Ta rĩu ndĩkũmũrora maita maingĩ na twacemania, mũtirenda kũhe ũhoro, ndĩkũmũrora mũno mũno ngĩnjoera guoko. Haleluya! Ona ĩno ndakwa nĩ ndĩramona mũno, nĩ arata akwa mũno, no nĩ marathimathima ũguo, ũkona ngamenya njamba nĩ yaragia, no ndĩrenda kwaria. Haleluya! Na ti kwenda, ona ni ndingĩtĩkĩra kwaria mũno. Rĩu tũgũthiĩ tũkĩaranagĩria kahora ũguo, tondũ tũtirĩ tũramenyana wega. Haleluya! No rĩngĩ ngiuma gũkũ thutha wa mĩaka ĩrĩa Ngai ekũhe rĩ, ndeto maigakoragwo irĩ nyingĩ mũno. Haleluya! Ona rĩmwe nĩ ndĩronire tũkiranĩire na ũguo, tũrakira ndagĩka ta 5, ndĩramwĩra ũkĩrĩ o kuo ĩĩ na Yesu ĩĩ no akũmenyereire ĩĩ, ndĩramenya ndikũria ingĩ, no agĩkorwo no ĩĩ ndigũtindanĩra hau, no ndĩracoka ndĩramũtaima aima na hau nja aracemania na ũngĩ, ma marahũrire marahũrire ũhoro ĩ mararia ĩ, ndĩramenya nĩ tondũ wa kĩ ũhoro ndũrĩ ũrakinya, tũtirĩ tũramenyana wega. No ũrĩa mũrathiĩ mũkĩgĩa na ngwatanĩro nĩguo mwaranagĩria mũno. Haleluya! The same applies to a relationship with God. O ũrĩa ndũgũ yanyu ĩramata mũno rĩ, o ũrĩa mũramatia mũno rĩ, nĩguo mwaragia mũno. Haleluya! Ũkonaga ona ithaa rĩtirakũigana rĩa kũhoya, ũkonaga ona ndagĩka icio ninaga nĩ ũrĩa mumĩranirie ngoro na Mwathani, nĩ ũrĩa ndũgũ ĩmatire, ũkaria ũkaria. He hĩndĩ tũthiaga mahoya-inĩ, ũkanina ithaa rĩmwe, ũkanina merĩ, ũkarigwo o maĩ, ndũgũ yakwa na Mwathani nĩ thire ĩmatĩte mũno. Conversation and our relationship ĩgathiĩ ĩkĩmataga na Mwathani. Ngwenda kwaria ndagĩka 5 ũhoro wa rĩrĩ, nĩ tũbatairio nĩ kũhoya na tũtigakue ngoro. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kwaga gũkua ngoro mahoya-inĩ rĩrĩa tũkũhoya. Nĩ ngwenda kuga atĩ rĩmwe ũhoro wa kũhoya ti mũhũthũ, nĩ ndamwĩra ũguo, na itũmi cia kũhoya nĩ nyingĩ. Tũhoyaga why pray? Why pray? Nĩ ngũgwetete ũguo. Tũhoyaga nĩkĩ? Nĩ kwĩna itũmi ta 5. One, nĩ kwathwo twathĩte. Prayer is a command. We have been commanded to pray. We are commanded to pray. Ti gũthaithwo, nĩ gwathwo twathĩtwo. Another one, it's a call. It's a call for us Christian to do so. It's a call. It's a calling. Prayer is a calling. We have been called to pray. Another one, prayer accomplishes God's will. Ngai ahũthĩraga mahoya ahingie gĩtũmi gĩake, koguo gĩtũmi kĩa Ngai kĩhingaga na njĩra ya kũhoya. Another one, prayer is a spiritual weapon. Atĩ nĩ indo citũ kana nĩ kĩndũ kĩmwe tũhũthĩraga kĩa kũrũa mbara ĩno ya kĩroho. Rekei ndĩmwĩre ma, rekei ndĩmwĩre, nĩ njũĩ tũrĩaria ũhoro wa spiritual warfare. Angĩkorwo kwĩ hĩndĩ mbara ĩritũhĩte ya kĩroho, niĩ ndiũĩ kana nĩ mũraigua ta ithuĩ, maũndũ marĩa marathiĩ magĩũkaga na makagũmĩra kanitha na makagũmĩra Akristiano. Angĩkorwo kwĩ andũ me hatĩka-inĩ, ona wĩtĩkio wĩ hatĩka-inĩ mũno, ĩĩ wĩtĩkio witũ wĩ hatĩka-inĩ mũno nene mũno, ona kĩhonoko kĩna thĩna mũingĩ mũno. Ũgakoraga rĩu maũndũ nĩ mokire maingĩ mũno, nĩ mbara nyingĩ mũno mũno mũno, ona mũndũ kũrũgama na kũrũgamĩrĩra wĩtĩkio na akaiga ca kũrĩ maũndũ matarĩ ma ũthingu, na ĩĩ kũrĩ marĩ marĩ ma ũthingu. Mahinda rĩrĩ ti kũhũthũ, ĩretia Ngai mũingĩ. You need to be very prayerful, you need to be very sober ũhoro-inĩ wa kũhoya, ũthaithe Ngai mũno. Maũndũ marĩa maratũkora nĩ maritũ mũno katika ulimwengu wa kiroho. Ũgakora maũndũ ma nduma nĩ maingĩhire mũno mũno mũno, morutani mogomana, andũ matonya maũndũ-inĩ maingĩ mũno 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 mũno, ona ũkonekaga ta tũgĩtigirwo thutha. Nĩ mũrona ũguo, andũ a Ngai? Haleluya! Nginya ũkonekanaga nginya rĩu Kristiano to kĩhanire tarĩ gũgĩtigwo thutha mũno, tarĩ mambo zamani ũguo, ti fashion, tatarĩ fashion. Ũmwe mũtuga manjĩra, mũchungaji, no akĩmenya rĩu maũndũ nĩ macenjirie mũno. Ngamera rĩu arabu gwacenjia, arabu rĩu no akĩmenya maũndũ no tũgĩthiĩ na ũrĩa maũndũ marahana, mũchungaji. Ame arabu ũkaumĩra, tiga gũtinda ũgĩthiũrũrũkia niĩ rĩu no nginya ona kĩhonoko gĩkorwo no kĩhonokio tũgĩcenjia cenjia ũguo. Amera ndigithia kĩhonoko ũrĩa Mwathani aigĩte. Mehia nĩ mehia. Haleluya. Ona tũmabatithie, ona tũmagarũre, ona tũmeke atĩa, metĩkaga mehia kũrĩa kwa Ngai. Matigacenjia. Kũrĩa gwitũ tũrarĩ na thĩna mũno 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 mũno. Kũrĩa Gĩthũngũri, ndaumĩte Gĩthũngũri Ayubu, na twarĩ na mathĩna maingĩ rĩmwe nĩ tondũ wa maũndũ gũcenjio na andũ kwenda gũtonya maũndũ-inĩ matiganĩte. No ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, njĩra njega ya kũrũa mbara ĩno nĩ kũhĩtũkĩra mahoya. Praise the Lord. Mbara imwe mũnyite wega andũ a Ngai, isn't it? Reke ngwĩre mbara imwe ndũkahotana. You'll never overcome that way. You'll never. Ma ndĩrakorwo ndĩ ta mũtungatĩri. Imwe ndũgacihotana, ona cia gwaku, ona cia itũũra, ona cia family. Imwe ndũkahotana ũguo, o tiga wĩcokanĩrĩrie ũthaithe Ngai, ũthiĩ ũhinge kamũrango, ũrĩrĩre Ngai, wĩrĩre Ngai, ũrĩrĩre Ngai, Ngai, Ngai manjokeria baba, woi ndagũthaitha Ngai, ririkana family nĩ gũthira ĩrathira Ngai, Ngai ciana imwe citũ, ciana citũ icio marĩ mwana ndũkamahota, ndũngĩhotana nao amwe. Kwĩ maraki, kwĩ ma, twitũ nĩ tũnini by the way, na ithuĩ tũtimwĩrire twitũ nĩ tũnini, twĩ 6 tũrĩa tũkũrũ. Ona ni ndikĩrĩ kau ũguo mũranyona ndĩ 6, nĩ tũrathire mũcemanio wa 6, ugai amen. Koguo koguo ũgĩtanwo mũcemanio wa 6 nĩ twarĩ kuo. Koguo tũkiuma wa gũthia wa 4 wa 2 3 tũrathiĩ wa 6 na ngĩra nyina ithĩra nĩ twathiĩ. Arabu tiga ũguo maracoka maratuĩka nĩ megũthiĩ boarding. Rĩu boarding kwanza ndarĩ kuo mũno, ndamwĩraga nyina wa ithĩra tondũ tũmahatha wa mbũi na wa ithĩra tũirĩtu tũu, ngĩmwĩra ndiratigwo thutha, niĩ no nginya thiĩ na ndware ciana ici boarding na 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 nyĩrĩ na makĩtana nĩ ngwenda gwĩtĩka atĩ itha wa ithĩra na kwanza ndiarĩ mũtungatĩri, itha wa ithĩra nĩ arehe ciana ciake boarding. No na tondũ ũraigua ngĩaria ũguo, ona twĩ 6 rĩ, tahe kamwe ke hau ũmũthĩ nĩ kwaria gatirĩ gũkũ nyina ithĩra na karĩa gayoka ndikamũthĩ nĩ mũgakorwo mwariganĩirwo. Ke hau ũguo kamwe nĩ nguona nĩ gekwenda, nĩ gekwenda gũtũhĩngĩca ũguo na nyina ithĩra ũguo, na ge 6, ge 6 ndĩramwĩraga naĩ mwathani atũiguĩre tha, tondũ ũrenda kũnjĩra amwe mena ciĩ university na rĩngĩ nĩ ikinyaga handũ igacenjia, ũkageria kwarĩria ũgakũma na ingĩ ndũrĩhũra. Ngwenda gũkwĩra mbara imwe ndũrĩhotana nacio o tiga ũthaithire Ngai. I want to assure you that ndirega atĩ tũtikarĩrie, ndirega tũtigakũme, no imwe rĩ, some wars or rather some warfare, some battles we have to fight them maru-inĩ. Twĩre Ngai, Ngai, Ngai nĩwe waheire kana gaka baba, Ngai nĩwe waheire, you gave me this son, you gave me this child, oh God. Mwathani Ngai, na rĩu nĩ ahanĩte ũguo ahana. Nĩ njũĩ aciari amwe, ndĩraria ũguo tondũ rĩu ndĩkĩrĩ o mũciari na interacting na inyuĩ. Amwe nĩ marĩrĩte mũno makarĩrio nĩ twana. Mwathani njokeria baba, tũcokerie mwanake ũyũ Ngai, tũcokerie mwana ũyũ Ngai. Njĩra ĩyo anyitĩte yarĩ ũrĩro baba, nĩ twarega Ngai, ũndegũthira, ndekũninwo nĩ, tũcokerie Ngai, tũcokerie Ngai. Mwana ũyũ watũheire gĩkeno, nĩ mũririkanaga ũrĩa mwakenire, nĩ mũririkanaga ũrĩa mwakenire mwaheo kana kau, kana kau. Niĩ ndagũrire thimũ kũndũ guothe, kũndũ guothe. Nginya ngona ndikwagĩrĩire kũmũhũrĩra thimũ na ndamũhũrĩra thimũ. Akanjũria nĩkĩ ndaheo twana twĩrĩ. Kai marĩ, haleluya, twarĩ njĩrĩ kwanza. Kera Ngai, gĩkeno kĩu Ngai gĩtũrie. Praise the Lord. Nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia kwaria ũhoro wa mahoya. Prayer is a spiritual warfare weapon, and finally it is for our own good. Prayer is good for the good, for our spiritual lives. Our prayer life is vital to our spiritual growth and maturation in the family of God. Without prayer, we cannot go, we cannot know God's will. Also, prayer empowers us for service. Nĩ tũheaga hinya wa gũtungata, na nĩkĩo twamũhoya mũno mũthiĩ na mbere na gũtũhoera. Mũtumia ũyũ wa Luka rĩ, ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũtumia ũyũ. Angĩkorwo kwĩ mũtumia ndĩte, ndĩte tondũ ĩno yarĩ ngerekano, na tiguo? Nake Jesu akĩmahe na ngerekano ma, na ndĩciragia ngerekano ĩno no nginya nĩ kwarĩ mũtumia ũhanaga ũũ. Mũtumia ũyũ wa Luka ikũmi na mũgwanja, wa inya, inya, wa Luka inyanya. I love this woman so much. Nĩ ũiguaga kwaga gũkua ngoro. Kaĩ ũgeretie maigana, kaĩ ũgeretie maigana ũkaremwo, kĩrogerie woete. Nonete macokio ndũgatigithĩrie thiĩ na mbere nakuo na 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 igatharara hau no ũgerie ndũgatigithĩrie ndũgakue ngoro tondũ mahoya na gũkua ngoro cia nyina ũmwe giginyana tu watigire kũhoya nĩkĩ mamu mamu watigire kũhoya nĩkĩ watigire gũkĩraga thaa ikũmi nĩkĩ mamu watigire kwĩhinga nĩkĩ baba witũ na nĩ wahoyaga mũno kaĩ wakuire ngoro nĩkĩ wakuire watigire nĩkĩ waikirie moko nĩkĩ why did you give up why actually kewe wathiĩte maita maigana we no wathiĩte maita maingĩ gũkĩra mũtumia ũyũ ndũthikĩrĩrie gwatuĩka atĩrĩrĩ athiaga kwĩ mũndũ ũyũ arabu mũndũ ũyũ nĩ mũnanu mũndũ ũyũ nĩ mũnanu ona Bibilia nĩ ĩmwĩtaga ũguo rĩra atĩrĩrĩ nake akĩmahe ũhoro hingo ciothe ndwagĩrĩirwo nĩ kũhoya hingo ciothe akiuga atĩrĩrĩ itũra rĩmwe nĩ kwarĩ mũtuanĩri cira ũrĩa ũtetigĩrĩte Ngai kana agaconokera mũndũ acio mũndũ ũcio ahana atĩa ndetigĩrĩte Ngai mũndũ ũtetigĩrĩte Ngai na ndaconokagĩra mũndũ ũcio ketha mũndũ mũnanu mũno and then hacoka kuga atĩrĩrĩ na rĩrĩ itũra-inĩ rĩu kwarĩ na mũtumia wa ndigwa imagine this woman wa ndigwa nake nĩ athiaga harĩ we kaingĩ ma akamwĩra atĩrĩrĩ ndĩhĩria ndĩhĩria ndĩciragia rũgano rwa mũtumia ũyũ rũkahota ngoro yakwa ngĩenda gũkua ngoro ngĩenda gũtigithĩria ngokĩra ngokĩra njanjĩte ndecira rwa mũtumia ũyũ o rũcinĩ rĩngĩ ndĩciragia arokagĩra mũtuanĩri cira ũcio akamwĩra hodi nĩ ndoka akaũria no nĩ nyina wa ũrĩa ũrarĩ no nyina wa ũrĩa na akamwĩra no niĩ ndĩrarĩ haha ira na nĩ ndoka ũmũthĩ na nĩ ũĩ biũ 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 mũndũ wa mũthemba ũcio ona matharaũ nĩ arĩ na maingĩ rĩngĩ nĩ akwamba kũmũiga raini-inĩ akamba kũmweterithĩria hau ũguo akoria no wĩ hau raini-inĩ akerwo nĩ mũtumia ũrĩa nĩoka ningĩ nĩ aroka gũkũ mwĩre athiĩ ndirĩ kuo mwĩre agoka rũciũ na agerie gũka gathaa kau kangĩ agoka rũciũ mũtumia ũcio na ndaranoga na ndarakua ngoro rĩngĩ rũciũ oka akerwo atĩrĩrĩ kaĩ nĩ woka rĩũru ĩ tondũ nĩ kuma ngumaga ona rĩu no nguma na ũgeria rũciũ akoka rũciũ agakamwĩra nĩ niĩ ndarĩ haha iyo ndĩrarĩ haha ira ona ũmũthĩ nĩ ndoka na rũciũ no ngoka ndakuire ngoro with all due respect arĩ mũtumia wa ndigwa nĩ ndarĩkia arĩ wa ndigwa na nĩ ũĩ rĩmwe andũ nĩ mathĩnagia atumia a ndigwa tondũ rĩngĩ ndarĩ na mũrĩria tondũ rĩngĩ nĩ atigirwo ndĩna magacagaca-inĩ ndagĩte gũtangwo akĩũragio ciana nĩ ithire itirĩ kuo akĩũragio wĩra ũyũ wothe ũkarĩha nakĩ wĩna kĩ ũngĩneana kiuga ndirĩ nĩ njaugaga na ngoro ndirĩ ona wenda njũke maita 40 nĩ ngũka no ndigwĩthombocania ugai amen rĩa mũico maandĩko mekuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ akiuga atĩrĩrĩ ona harĩa itoĩ Ngai ona itetigĩrĩte Ngai nĩ ngũnengera mũtumia ũyũ mark those words in Kikuyu atigage kũndanga haleluya atigage kũndanga atigage gũka haha o mũthenya akĩmũnengera kĩrĩa oh my goodness I love you so much akĩmũnengera maandĩko marandirikanagia makoria atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ ekuga ũguo rĩ ĩ Ngai witũ ũrĩa mũtũra muoyo haleluya Ngai witũ ndahana mũndũ ũcio Ngai witũ ena ngũrani na mũndũ ũcio ũreciria Ngai ma ndagakũrĩhĩria ũreciria Ngai ma ndangĩkũnengera ũreciria ma Ngai ndangĩkũhe ũreciria ma biũ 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 we ũreciria kaĩ wonaga wĩ mũnyarari atĩa wonaga ta ũtakanengerwo nĩkĩ gĩtũmĩte wone ta ũtakaheo nĩkĩ gĩtũmĩte wone ta ũtakarĩhĩrio keep on keeping on thiĩ coka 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 ona ũmũthĩ coka ho ona rĩu thiĩ ona rũciũ roka na ndũkanoge ndoka baba mana nĩ ndarĩkia ndoka woka nĩkĩ ndoka nĩ ũndũ wa Kamau nĩ ũndũ wa Kamau I'm very specific ndoka nĩ ũndũ wa Kamau Ngai ũkwenda atĩa ndĩrenda ũcokie Kamau mũciĩ na ndĩ ndũrarĩ haha ira ĩĩ ndĩrarĩ haha tondũ no ndatakĩra aracoka na nĩ ngoka rũciũ ona oke no ngoka baba nginya ngatigĩrĩra Kamau nĩ ainũka ndoka mwathani nĩkĩ Ndoka nĩ ũndũ wa mũthuri. Amen. Ndoka nĩ ũndũ wa mũthuri. Ndirĩ na agenda nyingĩ, ndoka nĩ ũndũ wa mũthuri. Nĩkĩ? Ndĩrenda ũtũinũkĩrie mũthee. Ugai ameni atumia. Ndĩrenda ũmũrehe nyũmba ya Ngai. Ugai ameni. Ũreciria Ngai ndangĩigua. Mwathani njokeria, njokeria mũthuri ũyũ. Amen. Woka nĩkĩ? Na tondũ ndimũĩ, wega wakwa ndimũĩ, wega wakwa gũtirĩ mũndũ ũngĩhahũra niĩ. Woka nĩkĩ? Ndĩrenda ũinũkie mũthuri ũcio, ũmũrute kwa mũtumia ũcio ataĩirwo kũrĩa Kĩambu. Tondũ atũtigire na ciana igĩrĩ gũkũ, agĩthiĩ kũrera mũgwanja. Mwathani, mwathani. Rĩrĩ na ithuĩ ti iherithia baba, rĩrĩ na ithuĩ ti iherithia. Agũtũtiga na igĩrĩ atĩa agathiĩ kũrera mũgwanja? Na gũtirĩ gake ona kamwe. Ona kau gũtuĩkaga nĩ gake, gatimenyekaga kana nĩ gake kana ti gake Ngai, tondũ nĩ kwahĩngĩcagwo na gwakerwo kau nĩ gake, na ti biũ tũmenyekaga. Tũrehere, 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 tũrehere Ngai, tũcokerie Ngai, na tũtigũgũtiga, tũkũrĩra, ngũrĩra Ngai nginya agoka. Ona atumia, Mwathani tũcokerie, tũcokerie, tũcokerie riri wa mũciĩ. Ĩno, ona rĩmwe twĩ ona ithuĩ athuri, Ngai, tũcokerie gĩkeno kĩa mũciĩ. Tũcokerie Ngai. Ngwatanĩro yarĩ ho mũciĩ. Tuoka, ndinoka rĩ, ndoka mũciĩ tu. Baba, tũcokerie Ngai, tũcokerie. Ũrĩa twendanĩte, ũrĩa twaragia na nyina wa, na mũtumia ũrĩa twarĩ wendo, ũrĩa, ĩno. Ngai, cokia mũciĩ witũ. Tũcokerie Ngai. Riri wa kĩambĩrĩria nĩ worire. Tũcokerie baba. Ai, ai. Akristiano, njoerai guoko. Akristiano, mũkwenda kuga nama, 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 biũ Ngai ndangĩtũigua. Mwenda kũnjĩra nama biũ, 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 Ngai ndangĩtũhonokeria. Ona bũrũri ũyũ ũtekwenda mahoya, tuoka tu Ngai. Nĩ tũthĩnĩkire mũno. Ndĩramakire nengeretwo mwana, maratathi ma mwana. Mwana, nyina ithe nĩamenya twĩna mo mũciĩ. Mwana wa civil engineering, ekĩte civil engineering. Niĩ ũguo, niĩ ndiatigĩrĩire, niĩ ndia-, ndiatigĩrĩire, ndoya andũ a A, A material, civil engineering, agathoma akarĩkia. Ma, thaa ici, ndarĩ, ethete wĩra, agetha, agetha. Rĩu twerwo, thiĩi na mũtumwo, mũngĩkaigua handũ, kararuta wĩra wa kũrĩmia na gũkoroga. Civil engineering. Mwanake athomete mĩaka hakuhĩ ĩtandatũ. Erĩgĩrĩire nĩ akona wĩra. Ithe aratwĩra, thiĩi na maratathi, mũngĩkaigua handũ no kone gagĩbarũa rĩ, mũkamwĩtĩra. Imagine, bũrũri witũ, na ti mawĩra gũtarĩ. Mawĩra marĩ o kuo. Rĩngĩ ciana citũ irathoma, igathoma, ikaga wĩra. Imagine, kana gathoma, tũka invest every. Ngai, tũcokerie bũrũri witũ, mahaki nĩ matũninire, bũrũri witũ mathĩna matũrĩa, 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 indo ciora, indo ciora. Ngai, tũhonokerie bũrũri ũyũ, tũhonokerie bũrũri ũyũ witũ. Ngai, akĩrĩ kuo tũtaragĩthama, kana mwĩna gwa gũthiĩ? Mwĩna kuo na nĩndamũkora gũkũ andũ aya. Tũtirĩ kũngĩ tũrathiĩ. Ndĩraga mũtumia, rĩu nĩ tũkũra. Anjĩrĩte rĩmwe tũtũre tũthiĩ mũrĩmo. Tondũ ndĩrakĩrĩ kuo ngagĩikaikara. Ngamwĩra niĩ ndirora, ndirathiĩ, na ndaumire kuo nĩ mathĩna makuo, ndiracoka mũrĩmo na ndigũthiĩ. Ciana ciakwa igũkũrĩra gũkũ. Ngĩkorwo Ngai nĩ aiguire, kana korwo mũndũ nĩ arĩhairie mũtumia ũcio, ona ithuĩ Ngai nĩ egũtũigua. Amen. Ndahoya Ngai amũigue. Ndahoya Ngai amũhingĩrie. Ndahoya Ngai amũthengerie maithori. Kĩrĩro kĩu mau mũrĩrĩte mũno. Niĩ ndahoya tu. A very humble prayer as a servant of God. May God remember you. Angĩkorwo mũtumia ũcio nĩ aheirwo, ona inyuĩ rĩ, mũroamũkĩra. Kĩu mũkoretwo mũkĩhoya. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Ngai tũhoe. Ngai, in a very humble way, God Almighty, we approach their throne, O Lord. Nĩ tũkĩte maingĩ mũno, mũno, mũno. Athuri aya nĩ mokĩte maingĩ mũno magĩkũrĩrĩra. Atumia nĩ mokĩte magĩkũrĩrĩra. Manyitana na amwe nĩ couples magakũrĩrĩra, makarĩra nĩ ũndũ wa ciana, makarĩra nĩ ũndũ wa maũndũ mamarigicĩirie. Angĩ mararĩra nĩ ũndũ wa biacara ciao. Ngai ikoretwo igĩthiĩ thĩ, igathiĩ thĩ, igathiĩ thĩ. Angĩ mararĩra nĩ ũndũ wa marũni. Ngai ona angĩ nĩ threatened gũtahwo. Ngai mwathani witũ mwega na mũtu, nĩ tũkĩte mũno, nĩ mokĩte ona kĩroko maimotu mo haha, ona rĩu no tuoka. Ngai, angĩkorwo mwathani mũndũ ũcio mũru mwĩ nĩ akinyire handũ akĩnengera mũtumia ũcio, we Ngai mwega baba witũ, we ndũngĩaga gũtũigua. Twahoya Ndagũthaitha, twagũthaitha twĩ ngwatanĩro, tũigue twagũthaitha Ngai, tũigue twagũthaitha Mwathani, tũthengerie kĩrĩro na maithori marĩa tũrĩrĩte ihinda iraya mũno, na wĩtĩkĩre Mwathani kũhe andũ aya hinya wa gũthiĩ na mbere. Amwe nĩ makinyire hĩndĩ magĩikia moko makĩnogera gatagatĩ. Mwathani watwĩra tũkĩre tũcoke ho rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ, ona rĩu no tũgũka rĩngĩ na rĩngĩ, tũtinogete nĩ gũka. Na nĩ tũĩ nĩ ũrĩtũiguĩra na nĩ ũrĩtũigua. Twagũthaitha nyera nĩ wĩhia witũ tũrekere no tũtherie, in Jesus name twahona twacokia ngatho. Muge Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ wega tondũ wa tha cia Ngai ona hau atũkinyĩtie. Ngũhoyaga praise team tũine rwĩmbo rũrĩa ruga ndauga baba nĩ wega wanduire mũgũthaithi. Wiki ĩno ĩrarĩ wiki ya revival, na no gũkorwo we ũikarĩte ihinda inene mũno ũtahotete kũhoya ũrĩa wahoyaga tene. Ona mwaka ũyũ ũrathirire nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ andũ marahetũkĩrĩire. Rĩngĩ nĩ ũgũkora mũndũ nĩ athire thĩ, eriganĩrwo, orwo nĩ hinya, ona ningĩ rĩngĩ akuhĩrĩrio na gũte kĩrĩgĩrĩro. Na nĩkĩo ngwenda tũine rwĩmbo rũu atĩ ndauga baba nĩ wega wanduire mũgũthaithi. Nĩ ngwĩciria maci nĩ ũrũĩ wega na nĩ tũkũrũgama. Angĩkorwo no ũhote kuoya moko na igũrũ kwĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa gũgũtua mũmũthaithi, woe moko maku na igũrũ wĩre Ngai nĩ wega, tondũ ona nĩkĩo atũhete mweke wa ihinda rĩrĩ rĩa gũka nyũmba-inĩ yake nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ rĩa mahoya kũmwĩra nĩ tũmũbataire mũno. Ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega, wanduire Watũtuire agũthaithi Mwathani, nĩ ũndũ wa bũrũri witũ no tũragũthaitha, nĩ ũndũ wa mĩciĩ nĩ tũragũthaitha Mwathani, nĩ ũndũ wa bamĩrĩ nĩ tũragũthaitha, o nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ rĩ no tũragũthaitha, ona tũkĩririkanaga maitũ agũmire mũno Ngai, o tũragũthaitha Ngai ithe witũ tũigue tu twakũhoya, ona nĩ ũndũ wa kanitha no tũragũthaitha, ona nĩ ũndũ wa parish ĩno tũragũthaitha mũno Ngai, ndũkae gũtũtiganĩria, ũtũnyite guoko ũtũtongorie Ngai, tũtikwenda gwĩtereba, tũtikwenda gwĩtereba, ithuĩ tũkwenda gũterebwo nĩwe Mwathani. Nĩ thank you nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, ona nĩ ũndũ wa kiumia gĩkĩ tũrathiĩ kwambĩrĩria nĩ tũragũthaitha ũtũhe kiumia kĩega Mwathani, tũngĩkagomana rĩngĩ no tũgakwĩra nĩ thank you. Andũ a maitũ matiagĩte mabataro Ngai, angĩ nĩ hatĩrĩrĩku mũno, angĩ nĩ maragũthaitha nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, maũndũ ma thĩinĩ mũno na matangiugwo mbere ya andũ, ũthuthuragia ngoro nginya tũcio twacio. Cemania na andũ aya Mwathani Ngai no meke wega, tũkĩhoyagĩra njamba citũ cia wĩtĩkio, a maitũ, a cũcũ amwe Mwathani Ngai ithe witũ marĩ mĩciĩ-inĩ, ona angĩ Ngai ithe witũ nao magondereire Ngai, ĩtĩkĩra kũmaririkana Mwathani, onao marahũre, ona acio akũrũ, ona angĩ Mwathani mena some conditions, underlying conditions, onao Ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩo, wĩtĩkĩre kũmeka wega, twagũthaitha marĩ o kũrĩa marĩ, moko-inĩ maku nĩ twerekereria, ũtwarane hamwe na andũ aya aku Ngai. Rĩu ngwenda kũmũneana kũrĩ Ngai mũtũra muoyo kĩhoti wa maũndũ mothe. Rĩu mũkiumagara mũthiĩ na thayũ, na rĩu Mwathani wa muoyo amũrathime na amũmenyagĩrĩre. Mwathani rĩu arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Mwathani aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mwĩgĩre na thayũ, kĩheo kĩnene Jesu atũtigĩre akĩambata, akiuga inyuĩ thayũ nĩguo ndamũtigĩra, thayũ ũcio ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũikarie ngoro cianyu, ũikarie meciria manyu, ũikarie ona mĩciĩ yanyu na mawĩra marĩa mwĩrutagĩra. Tũrai mũmenyete Ngai na mũmwendete na mũmũtungataga rĩrĩ mwĩ muoyo-inĩ ũyũ. Rĩu nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩage hamwe na inyuĩ, gĩtũranagie hamwe na inyuĩ, ona gĩtũrane hamwe na inyuĩ mũkiumaga na kũrĩa guothe mũgũkorwo mũrĩ, makĩria kiumia gĩkĩ twathiĩ kwambĩrĩria, na nĩ kuma rĩu nginya tene oro na tene. Ndamwendithĩria kiumia kĩega. Nĩ wega nĩ twarĩkia gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Mary wa Njũgũna, na nĩ ndĩrakenera Ngai ũrĩa wĩtĩkĩrĩte niĩ nduĩke mũmũthaithi. Onawe ingĩkũhoya wĩtĩkĩre gũtuĩka mũthaithi Ngai, tondũ wathaitha Ngai andũ a thĩ nĩ marĩmenyaga wĩ mũthaithi Ngai, handũ ha kũmathaitha ũgatĩĩka kũrĩ o, nĩ tondũ Ngai nĩ aheaga mũndũ favor thutha wa gwĩtĩkĩra kũmũthaithaga. Jusufu nĩ ũndũ wa gũkorwo etĩkĩrĩte gũthaithaga Ngai, athiĩ nginya kwa mũthamaki agĩaga na favor. Onawe ũngĩrogĩa na favor ihinda rĩaku rĩothe, wiki ĩno yothe, kũrĩ andũ ona kũrĩ Ngai, nĩ tondũ nĩguo Mwathani witũ aranjiguithia na akanjĩra atĩ wona ndetĩkĩra kũmũthaitha nĩ ngũgĩa na favor kũrĩ andũ ona kũrĩ we. Onawe ndakwendithĩria favor ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Muwe na wiki njema, Bwana awabariki na watende mema. Praise team, nĩ mũgũtũhe rwĩmbo rwa kuma. Tunaomba uwepo wako uende nasi.